ndamugeithia na Mwathani agocwo. Tukwanjĩrĩria mahoya ma mũthenya wa ũmũthĩ na kũgoca Ngai na rwĩmbo namba 12 iria njerũ na namba 10 iria ngũrũ. Tũkũ request atoma ũtũũrĩre ndarama. Kajega yako sikuma Isaya kenda na muhari wa 2 na cikuga atĩrĩ andũ arĩa matũire mageraga nduma-inĩ rĩ nĩmonete ũtheri mũnene, onao arĩa matũraga bũrũri wĩ nduma ya gĩkuũ rĩ nĩmarĩirwo nĩ ũtheri. Ngai tũhoe. Jehova Ngai nĩtuoka mbere yaku rũcinĩ rwega tũgĩkũra nĩ wega Mwathani nĩ tondũ ũrĩa ũtũmenyereire ũmwe witũ Mwathani kuma hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩga thĩinĩ wa ikaro gĩkĩ Ngai ithe witũ nĩ ũtũrĩithĩtie kiumia kĩu kĩrĩkĩtie gũthira Mwathani na ũgatũgitĩra kwĩ mĩtino mĩingĩ ithe witũ. Kĩamũkĩre ngatho citũ rũcinĩ rũrũ rwega. Nĩtũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mawĩko maku mawega marĩa ũtwĩkĩire Mwathani makĩria gũtũhe kĩheo kĩa muoyo rũcinĩ rwega. Rĩu nĩtũroka twĩnyihĩtie hau magũrũ-inĩ maku Mwathani tũgakũhoya ũtuĩke wa gũtũtheria rũcinĩ rwega tukihera mehia maitũ o mũndũ na rita rĩake Ngai ithe witũ nĩ tondũ nĩ mahinda maingĩ tumaga wega-inĩ waku Mwathani na nĩkĩo rũcinĩ rwega nĩtũrakũhoya ũtuĩke wa gũtũrekera o ũmwe witũ Mwathani na nĩgetha ũkarikananie na ithuĩ thĩinĩ wa ikaro gĩkĩ Ngai ithe witũ twerekereria harĩ Mwathani tugakũhoya ũtuĩke wa gũtuĩka wega rũcinĩ rwega ũtũrathime thĩinĩ wa ikaro gĩkĩ Ngai ithe witũ
Oke wikaranie na ithuĩ Mwathani maũndũ marĩa mothe tũgwĩka thĩinĩ wa ikaro gĩkĩ kĩa Ithe witũ reke makorwo marĩ ma gũkũgocithia Ithe witũ. Twakũhoya ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ ona arĩa mareharĩria gũka nĩgetha tũgwatanĩre nao Mwathani, tuĩka wa kũmakinyia na thayũ waku Ithe witũ, na weka ũguo no tũgũcokeria ngatho. Gĩtũhe kĩambĩrĩria gĩtagatĩ ona kĩrĩkĩro, na weka ũguo Ngai Ithe witũ no tũgũcokeria ngatho. Na rĩĩtwa-inĩ rĩaku na mũguo Jesũ Kristo twahona twacokia ngatho. Amen. Amen. Ngai tũrĩa rĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, Thamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete wee nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ citũ tũigana, na ũtuĩre mehia maitũ, o ta ũrĩa twĩkaga arĩa matũũragia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo, tene na tene. Amen. Ihinda rĩrĩ narĩo Chairman atũnyite ũgeni. Mwathani arogocwo. Mwathani agocwo. Ndĩ mwega thĩinĩ wa Mwathani. Harĩtwo nĩ Gladys Njoki wa Mũciri. Ndĩrakenera Mwathani nĩ ũndũ wa kũnginyĩria mwaka ũyũ wa 2021 ndĩna thayũ, nĩ tondũ nĩ kũwona ndawonaga na mairia kana kũwĩigua nĩ gũgakinya mwaka wa 2021 na rĩu ndĩ thĩinĩ waguo. Ngagĩkenera Mwathani nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Tũrerwo mwaka ũyũ wa 2021 nĩ ũhoro wa gweterera Mwathani. Thutha wa ndiho iria ciothe tũcemanĩtie nacio 2020, rĩu 2021 gũtirĩ ũndũ ũngĩ tiga gweterera Mwathani na gũthikĩrĩria mũgambo wake ũrĩa gũthiĩ agĩtwĩraga mwaka ũyũ. Ona marĩa tũgũthiĩ tũgĩcemanagia namo tũtuĩke andũ a kũhorera, tweterere Mwathani na tũtuĩke andũ a gwathĩka. Mwathani arogocwo. Njuge atĩ nĩ ndamũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gĩa Kambũi. Kanitha ũyũ Mwathani atũheire twĩtanio naguo Kambũi Church, mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire nĩgetha mũigue kiugo kĩa Ngai, nĩgetha Mwathani atũrathime tũrĩ hamwe. Njuge atĩ chairman witũ gũkũ secondary nĩkuo athire wĩra ũngĩ o wa gũtungata. Kwa ũndũ ũcio oka nĩ egũkorwo hamwe na ithuĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ hĩndĩ ya praise and worship team, mũke mũtũtongoria na kugoca Mwathani. Tuchangamkite tugoce Mwathani. Kei tuhore ruhi. Hakuna kama yawe, hakuna kama yawe, hakuna kama yawe, ni Mungu asiyeshindwa. Hakuna kama yawe, hakuna kama yawe, hakuna kama yawe, ni Mungu asiyeshindwa. Hakuna kama yawe, hakuna kama yawe, hakuna kama yawe, ni Mungu asiyeshindwa. Hakuna kama yawe, hakuna kama yawe, hakuna kama yawe, ni Mungu asiyeshindwa. Hakuna kama yawe, hakuna kama yawe, hakuna kama yawe, ni Mungu asiyeshindwa. Hakuna kama yawe, hakuna kama
Tari
kiamukana igira tuke wa kwambararia Ngai ni uri agereire ati ni uri twagereire maitho-ini ma Ngai no ni tha ciake na wendo wake uri utaimana utatumaga na thutha utwihurireire kwingi turambire na ukiumia giki kwaria twambirie na mwaka uyu no kahinda gaka matiro amwe me mathibitari angi ni marikitie kuinuka mucii no ti ati ni wega kana ni uria twagereire maitho-ini ma Ngai no ni atwiguireire thana gakuhe kanya ga kurugama mbere yake umwambararie umugoce no tuike wa guthikiriria uria arenda gutwira rucini rwa umuthi tutuike wa gwita Ngai twita bururi wetu wa Kenya twita kanitha wa Kabui twina micii tukira Ngai mwathani no wagereire tondu atwiraga tungimukaira no atuike wa gutuhonia na atuike wa gututheria rucini rwa umuthi oya kahinda ga gutuike wa kwambararia Ngai tutuike a gukura ciana citu iria ciurire njohi-ini na bangi-ini na maundu matagereire tugeragwo ni Ngai uria wiguaga mahoya maitu na tuikaga gutwira uthamaki wa matu-ini ni witu na ciana citu nigetha rucini rwa umuthi tutuike wa gucikura kumana kuu ababa itu amwe ni morire njohi-ini. Oh God, have mercy on us. Tuike wa gutuiguira tha rucini rwa umuthi ituike kumacokia na kanitha matuike kumenya njira iria yagereire ona ningi micii thiku ici ciuragano ciana ciroraga aciari aciari makoraga ciana athuri makoraga atumia no thayu wa Ngai ungitwikurukira ni agutuika gutuhonia na gutuhotanagira mbara ici reke mwathani atuike wa guthamaka thiini wa family citu atuike wa guthamaka thiini wa kanitha witu thiini wa ciana citu ati andu makonaga makaiga Ngai mwathani mwega na ni aturagia reke Ngai atuike wa kuonekanaga nginya kigongo-ini giake tuke rucini gwetheria niguo nitukoragwo tukuanitie mirigo miritu tugakorwo tukuite maundu handu tuone thayu thiini wa kanitha tugakorwo mirigo iyo niratu prevent kuigua na kiria Ngai arenda gutwira rucini rwa umuthi mwathani tuike wa kuhingura ngoro citu tuike wa gucithambia tuike wa kureka wendo waku na wega waku na kiugo giaku na uria urenda gutwira utuike wa kuingira thiini wa ngoro citu mwathani mwega na muthingu tuike wa guthamaka rucini ruru chakutumaini sina ila damu yake Yesu sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha kwake Yesu nasimama iye mwamba ni salama iye mwamba ni salama iye mwamba ni salama unaweza Hota
witũ wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa ũguo mwathani ũrĩkirie gũtũkĩria kuma o rũcinĩ Ngai. Ũndũ ũcio tũtiwoete oro ũguo mwathani, nĩ tũrakwambararia tũkoiga nĩ wagĩrĩire nĩ tondũ nĩ magũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Tondũ gũkoma na gũkĩra Ngai witũ nĩ kĩama kiumanĩte na kũrĩ we mwathani. Nĩ kũrĩ aingĩ Ngai witũ wa matu-inĩ mangĩendire kuona mũthenya ũyũ Jehova. Ona nĩ kũrĩ aingĩ mangĩendire tũkorwo tũgĩthomanĩra nao haha gĩikaro gĩkĩ tũthomaga gĩ mwathani. No rĩu Ngai witũ nĩ manyitĩtwo nĩ mĩrimũ ya mĩthemba mĩingĩ mwathani. Angĩ matingĩhota ona gũkĩra harĩa marĩ Jehova. Angĩ Ngai witũ wa matu-inĩ me wondi na matireigua mwathani. No ithuĩ kuma kiumia Ngai witũ nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ Baba. Ũgatũhe muoyo, ũgatũhe gĩa kũrĩa, gĩa kũnyua, gĩa kwĩhumba Ngai wa kĩrĩkanĩro. Tũgagũcokeria ngatho nĩ mawĩko marĩa Ngai ũtwĩkĩire mega ma ũtugi na ma kĩrathimo. Tũkoiga nĩ magũtirĩ Ngai ũngĩ tũgĩtũũrĩra tiga we ũtũũraga muoyo mwathani. O we wombire igũrũ na thĩ no gĩtũmba ũkĩona nĩ wega tũkorwo tũrĩ mũhuro ũyũ wa riũa. Tũkenaga tuona wũmbi waku Ngai, tũkoiga Baba gũtirĩ Ngai ũngĩ. Thengiũ mwathani nĩ mawĩko marĩa ũtwĩkaga ma o mũthenya o mũthenya. Ũtũrathimaga Ngai witũ na maũndũ mangĩ na tũtikoragwo tũkũhoete. Na maingĩ Ngai witũ tũkũhoyaga o mũthenya Baba tũgĩgũthumbũra Ngai. Na ndũrĩ watũtiganĩria kana ũgatũrekereria mwathani. Na rĩu tũracokia ngatho tuona twĩna ũgima wa mwĩrĩ. Ona tukona twari gũkũ mũthenya wa kiumia na ningĩ mũthenya wa kiumia Jehova. Tũtiagĩte gũcemania na mathĩna na mbara cia mũhuro wa riũa Ngai. No nĩ tũkũrĩrĩira na tũgakwĩra Baba ndũgetĩkĩre gũtũtiganĩria. Nĩ tondũ nĩ ma watũtiganĩria Ngai tũtihota gũtũũra. Ona tũngĩgeria gũikara thĩ ĩno tũtarĩ nawe no wĩra wa tũhũ mwathani. Na rĩu tũroka haha kwehera mehia ma mĩthemba yothe Ngai. Nĩ tũhĩtĩtie na kwaria na gwĩciria na gwĩka na gũtarania. Tukaima wega-inĩ waku Ngai witũ tũgatuĩka gũtahwo nĩ ikeno na maũndũ ma thĩ ĩno Ngai. Na tiga Ngai ũkoretwo wĩ mwena witũ Baba nĩ ũngĩtũninĩte ithuothe mwathani. Nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ mwagĩrĩru mbere yaku Ngai. Thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai witũ ũrĩa tũcemanagia nao haha Baba. Angĩ nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte mwathani na makorwo nĩ hinya Ngai. Angĩ nĩ marigĩtwo nĩ kũmangĩthiĩ gũcokeria Ngai wao ngatho. No ithuĩ mwathani ũtũhete gĩikaro. Angĩ macaragia harĩa mangĩthiĩ gũcokeria ngatho mwathani. Na matingĩona mwathani tondũ gũtirĩ na thayũ. No ithuĩ bũrũri wa Kenya Ngai witũ ũheanĩte freedom of worship dear Father. Baba witũ tũgagũcokeria ngatho tũkoiga nĩ wagĩrĩire. Na rĩu ithuĩ twĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ mwathani. Reke twambararie rĩtwa rĩaku tuge Ngai ũrĩa tũhoyaga ndarĩ hĩndĩ ahotekaga. Na ithuĩ mwathani ũtũhete mĩhũmũ Ngai. Reke tũrute wĩra waku rĩu kwĩ mũthenya mũthamaki. Nĩ tondũ mahinda marĩa ndume rĩũka mwathani tũtirĩhota kũruta wĩra waku Jehova. Twagĩkũhoya mwathani ndũkareke wĩra waku ũgwĩre moko-inĩ maitũ Ngai. Reke Ngai witũ gacinga karĩa kagwatirio tũkĩnengererio mwathani. Na ithuĩ tũthiĩ tũnengeranĩirie generation to generation dear Father. Mwathani nĩ tũragwĩta rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ithuothe tũrĩhia Ngai wa kĩrĩkanĩro. Na tiga mwathani o mũndũ eririre mũthamaki. Na mehia nĩmo matũmaga tũtigithũkanio na wega waku Ngai. Na mehia no matũmaga tũkaga kuona muoyo wa tene na tene. Reke tũtuĩke andũ a kũhera mehia nĩ tondũ mehia nĩ kĩndũ gĩa kũgira tũkona muoyo wa tene na tene. Gĩikaro gĩkĩ kwĩna yuthi mwathani. Kwĩna ciana nyinyi Ngai. Kwĩna andũ akũrũ me gĩikaro-inĩ gĩkĩ mwathani. Angĩ moimire mĩciĩ marwarĩte na moiga no meuka gũgũcokeria ngatho mwathani. Mona mawĩko marĩa Ngai ũmekĩte. Atĩ gũkoma na gũkĩra Baba nĩ kĩama. Na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Aingĩ manenda gwĩka maũndũ manene. Aingĩ manenda gũthiĩ na maũndũ manene na mbere. No makona ti wega matiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩthiĩ. No ithuĩ Ngai ũtũkinyanĩirie ho. Tũroiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tũngĩcokeria ngatho tiga we ũtũũraga muoyo. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ mũthamaki nĩ kũrĩ na arĩa tũrathomaga nao gĩikaro-inĩ gĩkĩ mahinyĩrĩirio nĩ ndwari Ngai. Nĩ twaririkana Mr. Mũikia Ngai witũ hatĩka-inĩ ĩrĩa arĩ Baba. Atĩ we Ngai witũ no ũngĩhota gũka kũmahonia mwathani. Na no ũngĩhota kũmenya mũtũũrĩre wao mwathani. Nĩ kũrĩ na nyina anduta mwathani ũrĩa hinyĩrĩrĩkĩte mũno Ngai. Woi mwathani maririkana ihinda rĩrĩ marĩ hatĩka-inĩ. Woi Ngai ririkana na nyina Ngai mwathani. Twanakorwo tũkĩgwatanĩra nao gĩikaro-inĩ gĩkĩ mwathani. Na tondũ ndagĩtarĩ no gũthondeka athondekaga. No kũhonia na kũrathima na gũtũũria ma Ngai nĩ wĩra wa moko maku Jehova. Ĩtĩkĩra Ngai witũ kũigua tũkĩmathaithanĩrĩra kũrĩ we Baba. O kaũndũ kamwe tu Ngai witũ ũngĩkora maneka nyũmba-inĩ yaku kana maga gũtungata. Kangĩtũma tu Baba itũ mahonie no tũme ngoro ciao. Itũũra ikwĩrirĩire gũgũtũũrĩra mwathani. Matigakinye hĩndĩ matuĩke a kũhinyĩrĩrĩka morwo nĩ wega waku Ngai. Na magatuĩka gũkaga muoyo wa tene na tene mwathani. Ona thĩinĩ wa nyũmba ĩno kũrĩ o angĩ arwaru mwathani. Ana matangĩhota kwĩgweta
turetera baba no riri mwathani uturaga nuwe nginya ngoro citu mwathani na nuwe mabataro maitu mwathani na riria twamarehe mbere yaku baba no gukuririkania ni tondu twi wira wa moko maku Jehova Ngai witu etikira tugutuhoneria arwaru aya twinao giikaro-ini giki na aria mari mathibitari aya twina aria tutoi ona bururi witu wi wothe Ngai ihinda riri bururi wanyitirwo ni king'uki gia korona Ngai mwathani angikorwo ni kuhitia tuhititie baba kana tukagwathikira maathani maku Jehova Ngai twakwira uturekere mwathani tondu mehia no matuma tutigithukanio na wega waku baba kwi ndwari ingi cia kugocithia ritwa riaku baba kuri ndwari ciendaga mundu agaruruke mwathani itikira baba itu gutukuranira mwathani ni twakinyia mbere yaku ithuothe mwathani tukite kigongonya-ini giki nigetha tutherie mwathani reke tutwike kugaya kirathimo no tutigatuike kugaya kirumi mwathani ni ndukarekera tuingirire haria mbere mwathani twaingira murango-ini uria Jehova tumio ro uguo baba reke tukiuma tuge ni tukuonete Ngai reke tukiuma tuge Ngai uria tuturagira ndari hindi atutiganagiria mabataro maitu mothe mundu wothe ukire nyumba ino Ngai ni umoi na riu mwathani tondu twihaga kigongona-ini giaku baba tware mirigo mbere yaku Jehova gutiri ungi ohana tawe Ngai gikaro giki kwina ciana nyinyi Ngai ingi itiramenya wega kana uru Ngai na mauru no maingi Ngai mara moka makora andu aku baba ona magakora ciana nyinyi gatuika cia kunyaririka Ngai no riri mwathani uturaga ithu tondu twi wira wa moko maku ri we ni wori turumbuagia na we ni wori twaranaga na ithui ona ngiko turagerera mukuru we ndumata ya gikuo baba Ngai ndugututiganiria na Ngai nduguturekereria reke wira wa moko maku maitu Ngai utuike wa kugocithia ritwa riaku baba mbere itu mwathani hari no gukorwo na kiugo twamuneana moko-ini maku Ngai reke roho waku athamake mwathani no mundu wehere baba reke roho waku atuike niwe guturigiceria reke roho waku atuike niwe kuingira mundu kumutaurira ni tondu na mundu no agerie gutaura na turemwo Ngai wa matu-ini kana atawe kigora gitagiriire baba no roho waku ingira gukwanjia gucera acerere mundu wothe mwathani mundu wothe wena murigo murituheire Ngai witu no ukumuninira Ngai witu no ukumuhuthiria itikira ni twahoya kurekerwo twoka kuhera mehia makiumia kigima ma mwaka ma mieri Ngai witu ni tuhititie miaka mingi na no uthite na mbere ugitwendaga na no uthite na mbere ugiturathimaga na no uthite na mbere ugituragiria mbura muthenya wa juma waturiirie mbura ya kirathimo na nigetha Ngai witu tumenya na tukwina murimu no utwiciragia meciria mega matha ona ma uturo witu Ngai witu ni twage gweta rucini ruru ukirathima aria angi ithuothe tukire na murango uyu baba onacio mari micii mehatikaini ukorwo ukinyite kuo mbere na ukamahonia ni tondu na riria wari guku thi wathie ukihonagia urwaru na arwaru na aria utuka mahe gia kuria na aria matari na gya kwihumba baba no wamaheaga Ngai ucio wari kuo ihinda riu na Ngai uria wi kuo muthenya wa umuthi ndari no tigani no we Ngai uria tuhoyaga na ndacenjagia na ndagarurukaga twagitiganiria moko-ini maku baba mawira mothe mekurutwo thiini wa giikaro giki mwathani reke matuike ni mawira ma kugocithia ritwa riaku Ngai reke matuike ni mawira mena kirathimo twahoya nginya ciana iria citu tuhete okure guothe mari kuraya na gukuhi Ngai reke magutungate tari we Ngai ni tondu ni twamaingiririe nyumba-ini yaku mari anyinyi na ndukareke mwathani kiugo giaku kiria kiugaga menyeria mwana njira iria yagiriire ona akora ndakoimayo woi Ngai ni twakwira turirikane ithuĩ na ciana citu baba mundu wothe wi giikaro-ini giki baba aria me bururi wa Kenya aria mari na kuunja Ngai o kuu mari mwathani tondu mauru no maingi ni mitino no mingi na mogwati no maingi Ngai utangimanyitira baba ni mekuhoteka no ngigatugomania baba no tukoiga ni wagirire na gutiri Ngai ungi ohana tawe ndakihoya na macio ngimenyaga baba ni waigua na ni ugutuhingiria na ni uguturathima o undu wa wega waku no tugi wa muruguo Jesu Kristo ndahoya amen muhoi ni hana muthoni wa Njuguna na makiria uguo ni njenda mwathani ni undu wa kuhonokia ona kunginyaniria mwaka wa 2021 ni kiama kiria kiumanite na kuri Ngai Ngai amurathime mwathani arogocwo ni welcome congregation ya Kambui riu ndarugama nigetha welcome ageni aria twinao kana mokite guthoma na ithui please angikorwo ni hari rugama nigetha tukwire karibu nigetha tugie ngwataniro imwe kana mundu anakorwo guku Kambui
na nderega guthoma na ithuĩ na nĩ okire. Please rugamai ageni nĩo rĩu tũra welcome gũkũ gwitũ Kambũi. Good. Kũrĩ na ageni aingĩ mũno. Nĩ mũgũkuhakuhĩrĩria haha tũmũmenye wega. Kuhakuhĩrĩriai haha tondũ nĩ wega tũkĩmwelcome wega. Ũkai haha nĩgetha mũtũgeithie na mũtwĩre kũrĩa mumĩte nĩgetha ona ithuĩ tũkĩmũmenye. Mwathani agocwo kanitha. Na mwaria kwari. Mwathani agocwo. Hamaritwo nĩ Kelvin Kimani wa Njoroge na gwitũ nĩ hana mũrĩmo ũrĩa wa ngenia na kahinda ka ta mĩaka 11 ũguo nĩguo twaimire gũkũ tũkĩamba gũthiĩ kũrĩa itũũra rĩa Kangemi kũrĩa twakoragwo twĩna mĩhang'o ya mũthenya. Na koguo tũrathoma kanitha-inĩ wa PCA Kangemi ũrĩa ũtongoragio nĩ Reverend Albert Karanja. Elder nĩ twathire tũkĩgĩa district kũu. Elder aretagwo John Kangethe wa Mũkũi. Na rĩu koguo nĩtuorie mũtwelcome ũrĩa ũngĩ gũkũ tondũ rĩu nĩtũraka tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na inyuĩ mawĩra-inĩ. Andũ a Kambũi mũtikĩhũre rũhĩ biũ. Nĩ mwama welcome. Mwathani agocwo. Na niĩ njĩtagwo Alice Nyambura. Kevin niwe mũthuri wakwa o toguo amwĩra tũrathomaga PCA Kangemi no rĩu tũracokire na gũkũ tũrĩthomaga hamwe na inyuĩ. Ici nĩcio ciana iria Ngai atũrathimĩire nacio. Ũyũ etagwo Emmanuel, ũcio etagwo Shem, na ũyũ etagwo Talia wa Mbũi. Ngai amũrathime. Amen. Nĩ ao district ĩyo? District ĩyo nĩ ao? Ndũkĩrũgame nĩgetha makuone no mageithie handũ-inĩ ha congregation. Thank you. Nĩ mwa welcome Kambũi na mũkage kaingĩ na nĩ tũgũkĩmenya na makĩria ona chairman. Yes. Aya. Bwana asifiwe. Kuna watu waangalie mbele. Haleluya. Mungu ni mwema na kila wakati. Bado ni mimi. Jina ni Evangelist Lazarus Mutesia Mulei, Royal Presbytery Zombe na Deni area. Niko mzima, Kristo ameniokoa. Ninaendelea tuna kusema ni Yesu. Haleluya. Nyumbani ni Yesu, rohoni ni Yesu, hata masomoni ni Yesu. Nilitoka jana Zombe, nikirudi shule pale Kikuyu Zambezi, niko training. Nafanya kozi ya theology certificate level. Na nashukuru Mungu kwa sababu Kambui ni watu wa kubarikiwa. Haleluya. Walio hapa, wazee wa mama wote, nyinyi ni watu wa kubarikiwa. Mbarikiweni pamoja na familia zenu kwa sababu mimi sikuwa chochote. Kama ni injili imeanza wapi? Nashukuru sana. Mungu abariki. Amen. Muteisia ni muigua rathoma theology. Mwathani agocwo na akũrathime mũno Muteisia. Nĩ ũrĩ ũka gũtũhunjĩria. Murega inyuothe. Mwathani agocwo. Hamarĩtwo njĩtagwo Wambu wa Mũroki. Nyumĩte haha Ting'ang'a, ndiumĩte hanene. Na thiao makanitha-inĩ ũguo PCA thomaga Catholic sorry. No mũno nĩ nyitanagĩra na PCA na ACK nĩ ũndũ wa gũkĩgoca na kĩrĩa na nyĩmbo cia kĩgoco. Rĩu thiaga makanitha-inĩ matatũ ACK na Catholic thiaga ngĩkĩraga yuthi hinya nĩguo kana kanini karĩa rĩngĩ kena kĩo gĩa kũinĩra Ngai kana kũhũra gitarĩ. Gakinyona tigae gwĩciria I mean nĩ sorry. Nĩguo andũ arĩa anini mena iheo cia gũthaka gitarĩ mone to kũrĩa kĩrabu-inĩ kana kũndũ kũngĩ mangĩthiĩ kũina no marutithie kĩheo kĩao gũkũ wĩra-inĩ wa Ngai I mean kanitha-inĩ. Nĩ thengiũ mũno na kũngĩoneka ga chance no ngĩkĩheo ga kũina. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Beatrice Jerry, nyumĩte Nyahururu no ndĩthoma hamwe na inyuĩ. Okay. Wabarikiwe. Wambarikiwe, wambarikiwe sana.
Ihinda rĩrĩ narĩo nĩ rĩa kũhoerwo ciana. Ciana. Kira mani eke itwana toke kudinia atwana toike tutari twamenya ati social distance otuhoyage mwathani tuigwe mugabo eke itwana toke social distance. Mundu ekire mask yake uria utari na uria wina yo ekire wega ihumbire nginya maniuru uria utari murega rucini mambo mwacokire thukuru ni murathoma kana no toro uguta ni hinda ria guthoma marathon atike marathon gutari kuhuruka tondu mwina tamu cigana niguo mundu athii kirathi kiu kingi ikinya mweri wa kenda mundu athii kirathi ki kuwe ni uhoro wa guthoma na kio na hinya na mutige ithako nginya mathukuru mundu athii karathi agathoma akimenya ati guti na mahinda ma guteanga na kau niko kahinda gagwika atia gaguthoma Sheri rugamai tubure uria mundu etikitie nijitikitie ngaithe mwene hinya wothe mumbi wa iguru na thi na ngetikia Jesu Kristo muru wake wa mumwe wathani witu wacerirwo ni muiretu etagwo Mariamu wagire ihu nundu wa Roho Mutheru akenyarirwo hindi ya Ponto Pilato akiambwo muti iguru agikua agithikwo agikuruka kwa ngoma muthenya wa itatu akiriuka akiuma kuri akuo akihaica iguru na riu aikaire guoko-ini kwa urio kwa Ngaithe mwene hinya wothe ni akoima kuu oke guku acirithia aria memuona aria makuite na ningi ni njitikitie Roho Mutheru naguo kanitha mutheru mugathoriko naguo iguano andu aria theru nakuo kuoherwo kwa mehia nakuo kuriuka kwa mwiri wetagathira. Amen. Kei tuhoe. Mwathani mwega na mutugi muthingu na muigwetha oringi tunyarindi ciaku tugutea tukunenehia tukwambararia tukugoca tondu we nwe ndumba itu ihiga roritu ra ihiga ria ngiro muthamaki muriithi mwega twakena ndu wa tugi waku wa magania tha ciaku na wendo waku muingi uria twendete naguo ugatwekeo kia muoyo no gima mwega mwiri ona gutena gutuonera hinda tariri mwathani tuke nyumba yaku tunyitanire na ciana icio heanite mwathani tugakena na tukaruhia ritwa riaku itheru ritwa riri igura maritwa mangi mothe ritwa riri hinya na uhotani tukaneana ciana ici mwathani moko-ini maku matheru makore makinenehaga makiuhigaga makiendagwo ni andu ona Ngai umagitire no marũire bara nyingi mwathani ira shaitani ehariirie guturuithia tugakena mwathani tondu tuithagu-ini riaku we nwe gituro gitu mwathani we nwe kĩgunye gitu Ngai we nwe ũteithio witu mwihoko witu Ngai hitha ciana ici mwathani haria itangĩonwo nĩ thũ magitire mwathani na hinda macokire thukuru mwathani tukahoyo nine mũrimũ ũyũ Ngai wĩkĩrĩte andũ aku kĩeha no tunawe mwathani tuna hinya na tuna kĩrĩgĩrĩro tondu we nwe Ngai igũra mĩtũrĩre ĩrĩa wahũrirwo mwathani ithuothe tukiamũkĩra kũhona Ngai na nĩtũhonete nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia tugakena mwathani twikunengera mabataro maciari ona maciana ici Ngai tondu watwĩrire tũkage nyarĩ-inĩ ciaku tukumenyithagie mabataro maitu o uria matarie Ngai tukuhoe mwathani na tumathe turingaringe murango na niguo tuhingurira na rike twenyarire ciaku mwathani tugigwita wikona hinda-ini tugwetereire tondu we nwe Ngai gikĩrisha na ici wega-ini waku Ngai umagitire ubarũe no mahotanire tondu bara ciothe rwana ukahotana rĩtwa-inĩ Jesu tona tucokia ngatho. Amen. Kuna wimbo Joki na muraina kuria na social distance
Rorai na kuria. Social distance. Jesus loves me, it's very, very wonderful. Jesus loves me, very, very wonderful. Jesus loves me, it's very, very wonderful. So wonderful, so high, yes, it can get overly so low. Yes, it can get overly so wide. Yes, it can get over so wonderful, Jesus loves me, it's very, very wonderful. Jesus loves me, it's very, very wonderful. Jesus loves me, it's very, very wonderful. So wonderful, so high, yeah, that can get over this soul. Yeah, that can get over so wide, yeah, that can get over this so wonderful. Thank you. Wega ciana nä ngåmogoca Ngai ihinda rĩrĩ tũkũheana nĩ ũndũ wa choirs na tũkwambĩrĩrio nĩ mwanake ũcio mũgeni tũcokerere Kabui Hill tũrĩkie na yuthi. Rĩngĩ nĩ tũgũkĩina karwĩmbo karĩa getagwo tũtũragio nĩ kwĩyũmia na ngwĩciria mũndũ akinyĩtio nĩ Ngai nginya gĩtiribũ-inĩ gĩkĩ we ũtanakua kana ũtananyitwo nĩ mũrimũ ũgĩikaraga ũkĩyũmagia sawa na ciana iria tũkĩrĩ nacio mũkobie mũhano ũyũ wĩna kĩheo gĩa kũina hagũkĩrutithĩria wĩra nĩ ha mathabahũ-inĩ ma Ngai ho nĩ tũgũkĩrathimwo tũkĩrũina.
ciaretwo nĩ Maria na Jusufu na marĩa aciari a kawaida era ndũĩ nĩ ndungata magatheka gũtheka makeranaga kangirĩti karĩ karĩa gabuti wa mbaũ tũtũragio nĩ kwĩyũmia ona nyingĩ kwĩra hinya ĩno thĩndĩ kwenda mũndũ agũkua ngoro na ihenya tũtũragio nĩ kwĩyũmia ona nyingĩ na cianganu ĩno thĩndĩ kwenda mũndũ agũkua ngoro na ihenya Kaboi Hill District. Numire tugoce Ngai. Tutire na elda witũ nĩ athiĩte kũrĩa anima nĩkĩo mũrona tũkĩrĩ aika no nĩtũkĩnyitĩirwo nĩ elda yangĩ. Number 228 nĩ ngwĩhoka ũthakame na ũthingu wa Mwathani nĩngĩhoka rĩtwa rĩngĩ na ũrĩa mũhonokia witũ nĩndĩhandĩte ihiga-inĩ kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati mahinda manene ndĩhokaga ngoga yake rĩrĩa
ayuthi mena ithako marenda gututhakira nio ni hinda riao ayuthi. Oi. Wira nĩ waingĩhire ndĩracoka harĩa nyuma rũcinĩ. Aca andũ au ti hega. Njoke ningĩ mwanake ũrĩa ngore gũkũ ningĩ na nĩguo aranyonia mwaki. No reke ndute tu tondũ ndirĩ na wĩki. Ngũrĩkia thaa cigana? Umekuaje? Ngwĩciria nĩ ũrĩa kĩndehe mĩhang'o. Fanya nini? Haso tu za hapa na pale, si unaelewa tu ile vile iko. Tutakuja Youth Sunday. Youth ni nini? We are about my youth kukuja ku present na nini. Usio ni ulimo. Si hapana, ni unakuja una connect na Mungu. Connect na Mungu as in na Bluetooth ama Wi-Fi? No, una connect by prayers, una worship na una sing to God, una connect. Bado sija kugeti. Auka. Hebu goja kidogo. Wewe niki ureka haha? Munene. Asa. Atiriri, niwe ko aruta goko. Oi, ndukahure. Ndukahutie. Atiriri. Nikira tumurie githemba kiu. Okira gukuria kana kuruta wira. Ndire kindu ndite. No kunywa. Unyuire kina ki? No mai. Niki kirathie na mbere guku. Wanjohi niki? Atiriri mathi, no mwarehire guku. Uyu ndi muruti wa wira. Te muruti wa arutagira u. Ithuĩ gũkũ mũciĩ tuonaga ũrĩa tũteithagia. Itakĩ ndona wewe ũrĩa ndutagira gũkũ niĩ. Ndaiga kuma ũmũthĩ. Mũrĩu. Nĩkĩ mzai? Nĩkĩ kĩna thĩna? Nĩkĩ kĩũru? Auga atĩrĩrĩ mzai. Kwambĩrĩria ũmũthĩ. Gũkũ ndikana. Mũrĩu no mĩha tũkũrerete wega wĩ nyũmba-inĩ ya Ngai no ũrutĩte wĩra wega mũno. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ ĩrĩkũ ĩyo? Nyina mũrĩu. Wakana mũthenya wa tũraheirwo nĩ maũndũ ma corona. Corona rehete thĩna mũingĩ mũno. Tũkorwo tũkiuga ciana ici cikorwo cikorera nyũmba-inĩ ya Ngai. No hithirite gũkũrahingũrwo na cia bacamania na mũndũ mũru mũno. Rĩu kĩrĩa ngwenda gwĩka rĩ. Horera mzai, kamba njĩre atĩrĩrĩ. Wacamanirie nake kũ? Horera. Rĩu rĩ, na mũrĩu rĩ, nĩ tũkwenda twarĩrĩrie ũhoro ũyũ. Tũmenyera ciana cigũcoka nyũmba-inĩ ya Ngai. Tondũ nĩ kũrabatarania tũkorwo tũ nyũmba-inĩ ya Ngai, ciana cikorera nyũmba-inĩ ya Ngai rĩngĩ. Nĩgetha rĩu nĩ kuona mwana ta mũrĩu ndangĩhana ta mwarĩ wa nyina haha. Mwarĩ wa nyina nĩ mũhoreri. Mũndũ ũmwe mwanake witũ ona ũratũrutĩra wĩra mwega no ona mũgũnda ũragũtheretie gũkagĩra. Rĩu no hana tũgũbatara twĩcirie ũndũ ũcio. Rĩu nĩtũkorwo tũkĩrĩrĩria ũhoro ũcio. Tera nini mzai. Naigua agweta Ngai na ndakũria no na ndũnanjĩra no. Rĩu kanyita guoko ũguo ũndũ arĩa ũguo ũnjĩre nĩwe ũyũ well and good. Ndũkamake. Mwana wako atwakorete nyũmba-inĩ aikaraga kũ? Ũrĩa twakorete nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ ngũkuonia. Ũrĩa twakorete nyũmba-inĩ ya Ngai rĩ, wona wetĩkĩra gũcoka nyũmba-inĩ ya Ngai rĩ, nĩ ũgũcemania na Ngai. Tũgathiĩ rĩ? Rĩu nyina mũrĩu nĩ tũgũbanga ũhoro ũcio. Nĩ tũkorwo tũikare thĩ twarĩrĩrie ũhoro ũcio tũmenya tũgũcoka. Tũkĩra mathia mũhũrĩre thimũ ĩ amwe nĩ tũgathiĩ hĩndĩ ĩyo. Nĩ kũmũhũrĩra. Ngurereire kiugo-inĩ kĩa Ngai ngĩgũbundithagio hĩndĩ o hĩndĩ ngagũtwara kĩgongo-inĩ kĩa Ngai no nĩ ndĩrarigwo nĩ ngoma ũrĩkũ ũyũ ũgũcereire. Agĩra mũriũ wakwa ũcokerere Mwathani. Kũu nokuo kwĩ njĩra na nokuo kwĩ maũndũ marĩa mega. Ithe nduonaga ithuĩ ũrĩa tũikaraga matũrĩre mwega no we ndiũĩ nĩ ngoma ũrĩkũ ũcio no nĩ tũgũkũhoera wagĩre. Mũtũrĩre mwega naguo mwĩna thĩna mũingĩ gũkũ mũkiugaga Ngai Ngai. Gatwa mũtuĩka wa becoming a liability to God. Mwana wakwa. Kũmũthĩnagia o hĩndĩ ciothe. Oaga kĩndũ my son, my son, angĩkorwo twĩna thĩna rĩ
ndugikinyite hau kinyite thaa ici mwana no gakinya hindi ugie family no ugie na mucie waku uki ogwo ri ni ukwenda horere tuthondeke maundu ona we mundu no gakinya ha tukinyite ni ukagia na family yaku mwanyita uki ogwo horere ntukwaria horo na muriu mwanake mwana ntukwaria horo ucio nitukumenyanete ntuguthondeka maundu mutiukona thina ringi. Thank you. Yuthi acio ngetumire tukumire nigetha tuhoerwo maya nĩ maũndũ marĩa mahanĩkaga mĩciĩ-inĩ itũ tũrĩ aciari ababa na mami mũtũnyitagĩrĩre rĩmwe nĩ tũgũkora yuthi nĩ ĩrorĩra na kũu nĩ tũgũkorwo tũgĩka maũndũ matagĩrĩire yuthi ũkĩrai mũke nĩ tũreka maũndũ matagĩrĩire no mahoya manyu na wendo wanyu nĩguo gũtũma tũhotane. To be continued. Nĩ thengio. Good morning. Good morning. I want you to speak English now. Don't fear. Huh? Amen. Todo unapoona diboga bea habea ni mwa huje kuiga. Hapo dilaiga ni mwa huje. Ni mwa huje kuiga. Na let me tell you kaidi kiugo kio giki kuga mwathani agocwo ni kuga atia. Seriously, let's talk. What do you mean by that? Kuga mwathani agocwo tuga atia. Ni juu ni mui, but we take it for granted. Tondu ni ukuga mwathani agocwo ona nduramini undu ona nduraigua thithi ukigweta ona ndureka atia. You take God casually. Na gikorwo kindu he kindu gitagirio gutiko casually no ni Ngai tondu niwe mutumbi niwe mutwiki maundu maria maingi mega niwe mutumenyereri nikio atatikagwo casually. Taru haha munyitanite ngurubu ya andu aingi kuri marikitie githomo kuri matarikitie kuri me secondary kuri me university oguo ona kuri me theological college. Tani tuona mundu uri theological college haha tani oiguo koguo. Yes, nona mwena omwe mutikimuhurire ruhi. Tani tuone andu aria me university haha oya iguoko wega oya iguru uguo tani uguo njoete. Do you see there are very many students at university mahurirwo ruhi aria me ma college mau mangi aria marikitie na me mawira no we wira haha ikaguo koguo. You see, we are lucky in Kamboi. Ni tuhurire iruhi. Ona acio angi maracaria no makuona kwa hinya wao kwa hinya wa Ngai. Na hindi ino ya COVID irari njega ona korwo andu ni mararwara. Na hingo ciothe in life na munyite wega in life ona ungikona andu manene atia Ngai ni atigagia handu. And it is for you to look for that one. Tiurirage tukirira. Taru mwana kiuria wi haria ndona erutite kuina nyimbo njega. Nimwona akiina wega kiina iti hinya wa Ngai ucio akaina wega piu. Ngai ni atigagia handu ona hindi ya COVID. Ndironire the other day mundu urikitie university
agari karamu cia ararigwo gwika atia arahuthira hakiri ni muiritu arathi aragura incubator araturikiria andu agicagi kiu kwi tucui riu niona anjirie muthenya umwe na wira ndangewenda tondu wira ucio ni muiganu ukonaga haria henduma ukonaga haria Ngai ahingurite ongorwo ni kuu kwanyu mucii ugateithia na githomo kiu winakio ringi mamiguo kana thoguo kana andu aria akuru ni marenda kuiga ngurwe ati no mathire nginya mathie ku ni naku kurithagio ngurwe na kuria Murang'a niguo athie akone uria irithagio wega na ngiruta ungimurutira gathimu we ni ukumubundi information yothe i hau thimu-ini ni ukumubundithia na ndaguthie kuthie kurathio ati niguo mundu agathome we tondu wi mundu mwithi wina potential wina wira munene muno kuruta hari aciari acio aku umonie ngurwe irithagio nguku irithagio mburi irithagio na kauma iria ng'ombe irithagio na irio iria njega cia ng'ombe ni ici mugateithia aciari. That's why God amuheire chance ya kugia na education. Education to ya kwandikwo salaried employment. No. Education is for life. Niko guteithia life ine yothe. Education ni ya guteithia life ine yothe. Kwoguo muhuthire that education mumihuthire wega mutigae kumihuthira na kuuria Ngai haita kimuonaga umutinda mugithenia ndu amenya ucio no mundu educated nake ngura mwira ehoke mwathani no educated ni jo yuma play but I mean kuri practically andu mahana atia andu mahana oguo. So use your education positively na ndukarira ati gutiri wira aciari aku ndugatuika frustrated tondu kuria na iritu frustrated aria matuika frustrated mekaga atia ni mwira mekaga aria matuika frustrated ungithi haha ituri agithu no mako ni ukumakora tondu nie ndimakoraga ho andu mathomete Jomo Kenyatta School of Agriculture uramukora hau arutite uramukora hau arutite ki shati. Don't go to that level. Ngai ena kindu akuigeire kiega na kinene na giguteithia we na giteithia andu othe whether you are employed or not. Hakiri cio wina cio cihuthire na wona wacihuthira ni uguthii urathimitwo ni mwathani ni uguthii murathime maundu maku maguthii magirite provided no ehoka mwathani. Ciari rugama ituhoe na ciana ici. Tubere yaku mwathani tukienda guguthaitha tukienda kuga we munene tukenda kuga we no Ngai na gutiri ungi tukenda kurehe ciana ici mbere yaku ati umarathime maundu-ini mao mothe eke githomo kiria mena kio mwathani merekerie hario undu uria mwega tondu githomo no githukie kana na nikiagiragia magie na githomo na makihuthire na njira iria njega ya kwagiria. Reke mahinguke maitho riu kwina mathina mamenya ati ni undu wa githomo kiu mena kio hari undu mwega ungiumaho. Ririkani aria me cukuru ati ihinda riri nirio ria guthoma na hinya gukira hindi iria ingi yothe na meke ni miumiru ya guthoma mundu no athomere mucii na internet tirira twaturaga mwathani Ngai witu ati no tuhokire library mwathani ni uhingurite njira ingi nyingi kimahingure hakiri ciao nigetha mone mianyere yothe mwathani uhingurite
na nigetha mateithike ni undu wayo. Eke matuike uteithio kuri aciari na kuri aria maciaranirwo. Eke matuike uteithio kuri bururi wothe. Eke makorwo me positive in life, ati maundu mega ni uri matumagira. Toni tuyo guo Ngai ni undu wa gukwihoka, maundu mega no uri tumagira ciana citu. Ni twakikurekereria, ni twagikunengera ciana ici hinda riri. Umoe matungatire, marathime, uria wi cukuru murathime arute wira na kio. Uria uraruta wira murathime, ona uria ungi uracaria wira Ngai witu murathime. Nigetha maikare me ciana ndathime. Na turahoya uguo twitikitie rito-ini ria Jesu uria mwathani na muhonokia witu. Amen. Nä wega nä hau tå kinyä te ihinda rä narä tå kwe secretary nä getha atå menyithie maå ndå marä a mekuo. Mwathani arogocwo. Ritwa ni tondu wa ageni, njitagwo Jane wa Wacira. Tumia murekere mehia make ni Mwathani. Mutumia urateithio ona ihinda riri kwirira mehia na gwita Mwathani nigetha atwarane hamwe nani. Ihinda riri iritu muno, rina mbara nyingi na magerio maingi muturira-ini, na ngamenya itangigwatira Mwathani ucio ndingihota guthie rugendo ruru. Ni anjikite wega na agatwarana nanie na undu wa guthia nginyihagia muno ri mbere yake na ngiheraga mehia. Ni ahonoketie na rucini rwa muthi, ni ndiroiga ni Mwathani iguru ria muturire wakwa. Mwathani arogocwo. Maundu maria twinamo mahana ta uu, ni wega tukimathikiririe na tukimanyite. Ngwambiriria na district kuria igathoma muthenya wa Wednesday. Akundi kagenia magathoma kwa James Karare. Geni agathoma kwa James Karare. Mukeu matinahe magathoma ku, no wega kundehera ona riu ndi haha. Mukeu itikirai kurehe kuria mugathoma nigetha tutwarane hamwe. Mukuyu magathoma kwa Viromena wa Mbui Mwangi ni thaa 10:30. Ria Githu magathoma kwa Mr. and Mrs. Aaron Charles Wainaina kwa Wakuvai. Ria Githu na ni thaa 10:30. Kambara magathoma kwa nyina wa Nduta kwa Disho Ndua na ni Sunday ya mweri 24 thaa 8 niguo mugacemania kwa nyina wa Nduta na ni kurorana. Mwayo time nigetha mwibange ni kurorana Sunday ya mweri 24 niguo mugathie kurora nyina wa Nduta. Kaboi Hill mathomaga umuthi, eti umuthi Kaboi Hill marathoma umuthi, mathomaga umuthi na marathoma guku home gwa ciana. Kabara B
magathoma Kabara B murathoma muthi Kabara B eha ni muthi Kabara B marathoma umuthi kwa Daniel Kinyanjui. Daniel Kinyanjui ni kwa Wakabira. Kwina mwanake wokire kuu na ni muthuri muthie mutware ga mahoya kuu. Ndathine A mutinahe kuria mugathoma nene wego na inyu murehe kuria mugathoma. Ndathine A wa Gitahi. Ndathine B ni umuthi Wednesday mugathoma kwa Elder Gladys Muchiri. Wednesday mugathoma kwa Elder wanyu Elder Gladys Muchiri. Ndathine A igathoma gwa Samuel Ndungu Njoroge. Ndathine A gwa Samuel Ndungu Njoroge. Kuri na ya gicunji twatuireire ni ithuĩ twatuireire na tugituira ciringi 100,000 iria ona riu tutari turahingia district-inĩ citũ ciothe na no twetereirwo nigetha tutware mbeca icio tondu ithuĩ Mwathani nĩ atũrathimĩte na nĩ atũtugĩte to tutiri arwaru na tutihũtĩte. Mwathani nĩ atũtugĩte na maũndũ maingĩ mũno na irathimo nyingĩ mũno ciĩkũu thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Kwoguo nĩ wega utare kimwe gwa kimwe wone uria Mwathani agwĩkĩire nigetha wĩtĩkĩre gũtambũrũkia guoko gwaku ucokerie Mwathani ngatho. Na rĩu nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio district-inĩ twarĩkanĩire kiumia cithie ũguo torĩa twathire na tũgĩkĩrĩkanĩra nĩ tũkũhingia mbeca icio na tũgũcihingia ũmũthĩ tondu tulieterere tutware mbeca. Kwoguo ni wega twirutanĩrie o ũguo kũrĩ o ũguo kũhana Mwathani ateithie o mũndũ na rita rĩake. Hau nĩ haku na ngoro yaku na ũrĩa mwĩranaga na Mwathani Jesu. Ũngĩkorwo we nĩ ũroya mabataro maku ũkamũtwarĩra onake nĩ arabatara gũcokerio ngatho. Na Mwathani tũtimũhakaga tikũhaka tũhakaga Ngai ni gucokia tucokagia ngatho. Gitumi ndu atunengerete o tumuramatire kuu kungi riu niwe umenye uria uricokagia ngatho. Hatiri uhoro wa kuracimicwo haha riu niwe na Mwathani tondu ihinda riri ni ihinda ria Ngai. Ni ihinda ria Ngai turi thiini wario. Kwoguo tuikare tumenyete oguo na nigetha tuhote gutwarana hamwe na Mwathani. JPRC na magucemania thutha wa githomo na ndoima haha Charity nĩ eguka na kaundu ekwaria. Ngwatanĩro ĩkũrĩa mũciĩ wa Komuthai na nĩ thaa 8. Women's Guild nĩ marorio nĩ mwene gĩtĩ na patron matigwo thutha wa githomo. Yuthi muthenya wa Juma ya mweri 23 nĩ magacemania gũkũ Kambui nigetha mathie makavisit ciana gũkũ home. Kwoguo mũndũ mũciari wothe wĩna mwana mũyuthi ũgetĩkĩra kũmũrekereria hĩndĩ ĩyo muthenya wa Juma na magacemania gũkũ thaa 3 cia rũcinĩ. Officers all the applicant nĩ marorio nĩ mwene gĩtĩ matigwo
thutha wa gĩthomo. PCMF nĩo arũme othe nĩ marorio macemanie thutha wa gĩthomo nĩ secretary. Nĩ wega kũrĩ na atongoria erũ matonyire thĩinĩ wa ikundi, na kũrĩ maraikarire oho magĩtwarithia gĩkundi kĩu na mbere. Koguo arĩa maracenjirie, ndĩraria ũhoro wa obici cia ikundi, arĩa maracenjirie mũtikae gũkĩria Wednesday mũtekĩte handing over, mũtigakĩrie Wednesday gũtarĩ gwĩke handing over. Arĩa othe maracenjirie mũtigakĩrie Wednesday gũtarĩ gwĩke handing over. Handĩ na kandi nĩ mũramuonera hau. Yo nĩ mũtungatĩri ũgwĩtwo James Njoroge wa Mũturi. James Njoroge wa Mũturi nĩ tũĩ arĩ wa kũrĩa Nyaga na nĩ atuĩkire mũtungatĩri. Aingĩ aitũ nĩ tũramuonete kũrĩa kwa nyina wa Cirũ hĩndĩ ya macakaya, tondũ nĩ okĩte. Na rĩu induction yake nĩ ya mweri 7 February 2021. Nĩ etĩte andũ othe a Kambũi na rĩgongona rĩkũrĩa PCEA Mũkui Church. Nĩ Chogoria Central Presbytery. Nĩ atwĩtĩte ithuothe na namba cia thimũ nĩ akĩheanĩte haha. Mũndũ ũngĩigua ndekinya no agĩtũme kĩndũ nayo, na nĩ 0720 613 293 0720 613 293. Aya marũa moimĩte kwa MCA Ngewa Ward na nĩ ngũthoma. Nĩ ndamũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Nĩ mũkũmenyithio nĩ gũgakorwo na ũheani wa check cia basarĩ kũrĩ arĩa othe maheirwo fomu. Ikaheanwo mũthenya wa rũciũ, nĩguo Monday ya mweri 18 wa 10. Ndĩreciria nĩ kũhĩtia ahĩtĩtie tondũ andĩkĩte 18/12/2020. Karũgũ nĩwe ũngĩtũteithia. Yothe yandĩkĩtwo mweri 18 wa 12 2020. Tareke nyambe thome mangĩ me haha. Nĩ kĩmenyithia kĩa bata kũrĩ aciari na arutwo a form 1, form 3 kuma ofici ya NG CDF Gĩthũngũri. Nĩ mũramenyithio na gĩtĩo nĩ mũmbunge wanyu Honorable Gabriel Kago wa Rĩndia atĩ check cia basarĩ cia arutwo arĩa maihũrĩtie fomu mwaka mũthiru a irathi cia form 1,
form 2 na form 3 nĩ ikaheanwo matũũra-inĩ mothe ma Gĩthũngũri ta ũũ. Rĩu ngũthoma gũkũ gwitũ Ngewa. Mweri 18/01/2021 nĩ Monday. Ngewa Ward. Cikaheanĩrwo kwa Michael Shopping Center thaa 7 cia mĩaraho na nĩcio 1 PM. Ithe macio tũtianyita wega? Macio nĩ mega. Ũguo reke tũhũthĩre maya. Nĩ mũkũrio na gĩtĩo mũgoka hatarĩ gũcererwo na mũgoka na ibandĩ cia bũrũri. Ningĩ nĩ gũgakorwo na team kuma Kenya Power iria igakorwo iharĩirie gũcokia ciũria cianyu cikoniĩ thitima matũũra-inĩ maitũ. Mũkamenyithio atĩ check cia arutwo a form 4 na college, university nĩ ciaheanirwo mwaka mũthiru na mũndũ ũtoire check ya mwaka wake athiĩ obici ya CDF Gĩthũngũri. Ningĩ nĩ mũkũmenyithio atĩ tabarĩra ya thirikari nene ya woyani wa KDF Gĩthũngũri igakorwo kuo mweri 11 February 2021 Thursday Gĩthũngũri Stadium. Nĩ niĩ mũmbunge wanyu Honorable Gabriel Kago wa Rĩndia MP. Ngwĩciria twagĩrĩirwo nĩ gũkĩhũthĩra maya tondũ nĩmo marakĩerethera ũrĩa kwagĩrĩire. Haha hena wĩra ũretanĩrwo School for the Deaf na nĩ vacancy ya driver. Vacancy ya driver ndũgĩkĩte driving. Hena marũa me haha maretanĩrwo wĩra na deadline nĩ mweri 30. Deadline nĩ mweri 30. Age miaka 35 to 50. Ndanyihia ũguo ndinathoma mothe nĩ ũndũ wa mahinda. Mũndũ ũkũigua nĩ kũbatara wĩra wa driving oke aiyĩre marũa maya nĩgetha one maũndũ marĩa marabatarania. Hena marũa namo ma gũcokia ngatho na nĩ ithuĩ family ya Mr and Mrs Peter Kabera Minjire twĩna ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa mwatũnyitĩrĩire hĩndĩ ya kũhurũkio kwa baba witũ na mahoya ona indo cianyu. Ngai aromũrathima. Amen. Nĩ marũa ma ngatho kuma kwĩ family ya Mr and Mrs Minjire nĩ tondũ nĩ maratigĩtwo nĩ baba wao o ihinda rĩu tũratwarithia macakaya ma ithe wa Cirũ. Noguo kũrarĩ na ũhoro ũcio na arĩa makĩhotire kũmatwara Mwathani aromũrathima na arĩa angĩ twanyitĩrĩire na mahoya no tũgĩcokeirio ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Nĩ ngũthoma district ũrĩa ciekire mũthenya wa Kiumia na rĩu no ihinda rĩa andũ ũgĩthima nĩgetha tũkĩmenye kana ti itherũ nĩ tũratwarithia wĩra wa Ngai na mbere. Gakundi kangenia nĩ kaheanire ciringi 1,300 mũthenya wa Kiumia. Ndathi-inĩ A ĩkĩheana 38,820. 38,820. Ndathi-inĩ B ĩkĩheana ciringi 2,200. Rĩa Gĩthu ĩkĩheana ciringi 1,550. Kaboi Hill makĩheana ciringi 5,900. Kambara A makĩheana ciringi 3,400.
Kambara B makiheana 5,000 na 50. Mukeo kiheana ciringi 13,000 na 800. Mukuyu ukiheana ciringi 4,000 na 50. Uguo niguo twaheanire muthenya wa Kiumia, na tugikirikanira ati no tugithie na mbere kuheana indo cia Mwathani nigetha tukinyitirire wira wa Mwathani. Koguo tukiheana indo muthenya wa umuthi ni twethukia twaigua o andu haria makiri we menye Kiumia warutite cigana thiini wa icio ciarutirwo tondu namba no ikinenehe haha na ukorwo nduri kindu warutire etiguo ni namba no inenehe haha na ukorwo nduri kindu warutire coke tumenye we unyitagirira district atia na ni twarikanire o mundu agerie kwinyitithania na gikundi o kiria ukuigua ukienda kwinyitithania nakio nigetha ithuothe tumbanire kanitha witu wa Kambui na nigetha tukegwatira muoyo ari kiheo kiria twirigirire. Mwathani arogocwo. CMCA ni rucio thaa 3 cia rucini. CMCA basari ni rucio thaa 3 cia rucini. Mwathani aromurathima na mwike wega tugitungatira Mwathani Jesu. Amen. Gewa kwa Maiko hasifu Mwathani agocwo. Happy New Year. God is good all the time. Ndarugama haha Penina Wanjikwa Maige ngirugamirira kihoto JPRC. Koguo rira mwanyona haha mukona kihoto. Na twina muthenya witu tuka observe mweri 14 wa ile wa 2021. Na rira ndagweta kihoto ri Ngai witu ni wa kihoto. Koguo turariria kihoto thiini wa misi itu kanitha itu ona bururi-ini witu. Koguo rira wana mundu wa kihoto kana ndarugama ri kana ndagweta twako appoint twagweta we member witu ri ukaiguaga wina that pride ati urarugamirira kihoto thiini wa mucii thiini wa kanitha na thiini wa bururi ona ta macukuru maitu tondu kihoto ni kindu kia bata na nitui Ngai witu ni Ngai wa kihoto. Koguo ndiramuririkania na kumwira mbere uhoro wa mweri 14 February 2021 ati ni ithuĩ tukambĩrĩria ikundi cia kanitha muthenya ucio na mugatunyitirira twina kigena kiria tutuĩrĩirwo na nitukwenda tukaragĩrĩria uhoro wa kihoto thiini wa kanitha na tukahota kiruta kigundi uhoro gicunjĩ gia kanitha na tukahota ona guthomithia andu maundu maingi ona tukeragĩrĩria uhoro wa bururi-ini uhoro wa BBI ri tukamba kwaria uhoro wa kihoto kia Ngai thiini wa kanitha nigetha tukahota guthie tuhunjitie uhoro wa kihoto handu hothe na nitukuhota ona kuingĩria uhoro wa uteti wa uhoro wa BBI na maundu maria mangi twa uhoro thiini wa kihoto. Koguo ni twiganĩtwo gucemania na members ona igwa wagwetwo please ugamenyaga ati ni wega andu tunyitanĩrĩre na ni ndamuhoya o mumemba wothe muthenya ucio muire mukinyitie ri mundu agatuhe 500 na district citu turirikane ni turutaga o 5,000 o district na committee members tugerie na ithuĩ turute iria kiria tutuanĩire tondu tuaga at least mundu agerie muno oke na kindu 5,000 gucoka thi no riu nituiga na mundu ndakanage guka kanitha tafadhali tuiga tugoka na kindu muthenya ucio ri indo cia Ngai itiagaga na nikio Ngai aratukinyanĩirie mwaka mweru wa 2021 nigetha tuonage uhotani wa Ngai. Ngai araturuta kundu kuritu irima ria muro na aratukinyia haha. Koguo ndamuhoya o mundu wothe aigue ena jukumu yo agerie gusave igana tugikinya hindi yo mweri 12 ri
mweri 14 tugakorwo twina kigina gya kurugamira kanitha itu koguo na 500 mundu akageria kurugama akorwo no kana ni muyuthi tafadhali na wahoya Ngai ni egutuhe tondu Ngai witu ni Ngai wa kihoto. Riu ona muthenya ucio tukaririria uhoro wa kihoto na uhotani wa Ngai tondu ona our anthem itu yugaga ati justice be our shield and defender. Koguo turirikanagia uguo ati no kihoto giturugamirira. Guthoma uhoro wa committee members aria ngwenda tucemanie thutha wa githomo ndagika 5 ti ndagika nyingi nguhoya no ndagika 5 twarikia githomo uguo ri tucemanie na members ira tuhano Gladys Muciri niwe patron witu, I'm the chairperson na maingi, Esther Kamau secretary, Jennifer Wairu treasurer, twina Vice Margaret Waiharo na Janet Kariuki, twina members Ruth Gitao wa Jabi, twina Moyuthi Simon Wanene, Mr Karugo, twina Mrs Ruth Boro, Mr Kafira, Mr Gitahi, Mr Thobe Kimani, Mrs Irene Dije, Mr Samuel Mwagi wa Dathine, Mrs Jojo na twina Mr Gitao Kimani na no to co-opt other members tondu ni wega gikundi kena andu aingi na mundu atuika member akaiga ndi kihoto ndugamirire kihoto koguo ndagweta kihoto ri ukaigua you are so proud tondu turugamagirira kihoto thiini wa bururi wa kanitha ona bururi witu koguo ri o mundu wothe ni ndamuhoya muthenya ucio aririkane na Ngai witu atuike wega na Ngai amurathime. Nĩ wega nĩ hĩndĩ ya kũruta indo iria tũreheire Mwathani offerings. Nĩ wega nĩ ũndũ wa hau twagĩkinya tũkwanjia na 10% gĩcunjĩ gĩa 10 arĩa menacio maumĩre please. 10%. Turenda kunyiha nyarĩrĩ-inĩ ciaku Mwathani gĩtũmi watumbire na mũhiano waku Ngai ũgĩcoka nĩ ũndũ wa tha ciaku na hinya waku na wega waku Mwathani ũgĩtũiga thĩno Ngai warĩkirie kũmba Mwathani ũgatũhe maũndũ maingĩ Mwathani irathimo nyingĩ itiganĩte ũgatũhe mĩgũnda kũrĩa tũrutaga indo cia kũrĩa Mwathani ũgatũhe mabiacara Ngai mwega kũrĩa tũrutaga ũteithio ao mũthingu Jesu mwega na mahinda maya niwe wathanire ũhoro wa 10% dear Jehova na members ya Ngai nĩo mokĩte igũrũ rĩgiĩ ũhoro ũcio Mwathani tũgakĩhoya ũtũteithie ithuothe mũndũ na rita rĩake ũhoro wa gũtaũkwo kũguũkĩrwo ũhoro wa 10% na nĩgetha tũhote gũkũrutĩra tũkenete tuhote gukurutira na nigetha ithie igatungate wira waku Mwathani rathima moko mothe megutamburukio Ngai ona ngoro citu cituge na wega waku na nigetha umenyo ucio tore urumaniriire na ithuĩ Ngai mwega tondu niwe wathanite ona ukauga uguo Ngai giturathime no tuongerere no twike wega na no iguru ria Jesu Kristo ũrĩa arĩ we Mwathani ona mũhonokia witũ ndahoya. Amen. Mũhothi ũcio ũngĩ
nĩgetha tũcokie ngatho nĩkĩ wĩnakĩo ũtaheirwo niĩ ndĩnakĩo itaheirwo utaheirwo wocithagia Ngai na kĩrĩa wĩnakĩo ithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo wĩna meciria Baba mwega na mutugi ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo awa muthingu nĩ twarũgama tũkĩneana ithuĩ nĩ makĩria ngoro citũ Ngai ithuĩ tũhotire gũka kĩrĩma-inĩ gĩkĩ gĩa Kambũi na nĩgetha tũigue ũrĩa ũrenda gũtwĩra mwathani twakĩneana ngoro ona mwĩrĩ mwathani awa muthingu igũrũ rĩgiĩ kĩrĩa twagũtegera mwathani maũndũ-inĩ mothe Baba kũrĩa guothe ciumĩte rathima o kĩndũ na kĩngĩ Ngai wakwa na nĩgetha tũhotage gũka na gũgũtungatĩra ta ũrĩa kwagĩrĩire rathima mawĩra marĩa mothe igũthiĩ kũruta o mũthingu na nĩgetha ciana ciaku ihote gũka kiugo-inĩ gĩaku mwathani nĩ tondũ nĩ ũratwĩra ngumo yaku nĩ ĩgũthiĩ kũraihu ona kũraya ona gũkũ gũkuhĩ na makĩria atĩ tũmenyage ũtũhete indo icio ciothe o ũguo tũhũ na ũgacoka ũgatwatha atĩ nyũmba yaku tũtiagĩrĩirwo nĩ gũka moko matheri gĩtũiguĩre tha o mũndũ na rita rĩake Ngai tũtige kwĩira mwathani na nĩgetha tũhote gũkũrutĩra na ngoro ĩkenete ona ĩna wendo nĩ twĩtĩkĩtie atĩ nĩ ũgũtũrathima na nĩ ũgũthiĩ na mbere ũgĩtwambararagia ũtũrute revo ĩrĩa tũrĩ no tũtware ĩngĩ mwathani nacio ndungata ciaku igwĩtĩkĩre na makahoyaga ũhoro wa gũgũkuhĩrĩria makwende na magũtũrĩre nĩ tondũ ĩyo noyo call ĩrĩa ya ũhoro wa Ngai mwathani gĩtuĩke wega no tũrathime na no igũrũ rĩa Jesu Kristo ũrĩa arĩwe mwathani ona mũhonokia witũ ndahoya rĩtwa nĩ Jane Wanjiru wa Gĩthara na makĩria mauguo Kristo wa Ngai twĩ ndũgũ na no igũrũ rĩa kũnjiguĩra tha mwathani agocwo nĩ ihinda rĩakinya tũigue tũgĩthomerwo mathomo merĩ marumanĩrĩire Ithomo rĩa mbere rĩkuma kĩambĩrĩria ĩmwe ithomo rĩa mbere rĩkuma kĩambĩrĩria ĩmwe nginya ithano kĩambĩrĩria ĩmwe nginya ithano ketũthome o kĩambĩrĩria Ngai atũmire kũgĩe matu-inĩ na gũkũ thĩ na yothe ndĩarĩ ũrĩa yatariĩ yarĩ o ũguo ũtheri ona kuo kũu guothe kũriku gũtiarĩ gĩturi kwahumbĩtwo no nduma na roho wa Ngai atũire acuhĩrĩire kũu maĩ marĩ nake Ngai akiuga atĩrĩ nĩ kũgĩe ũtheri gũgĩkĩgĩa ũtheri naguo ũtheri ũcio Ngai akĩwona atĩ nĩ mwega ningĩ Ngai akĩamũrania ũtheri na nduma naguo ũtheri ũcio Ngai agĩũtua mũthenya nayo nduma akĩmĩtua ũtukũ nakuo gũgĩkĩgĩa hwaĩ-inĩ na gũkĩgĩa rũciinĩ ũcio ũgĩtuĩka mũthenya ũmwe mwathani arathime ithomo rĩake mũthomi nĩ Mercy Muthoni Ithomo rĩa kerĩ tũkũrĩona kuma
2 Corinthians chapter 4 1 to 6. Akorintho wa kerĩ chapter 4 1 to 6, page 1313. Muthomi nĩ Penina Wanjikũ wa maingĩ, kei tũthome twĩ ngwatanĩro. Tondũ wa ũguo, kuona atĩ tũrĩ na ũtungati ũcio nĩ ũndũ wa ũrĩa tũiguĩrĩirwo tharĩ, nĩkĩo tũtoragwo nĩ hinya ngoro. Kũrega nĩ tũregete kũgĩa na maũndũ marĩa mũndũ ahithaga nĩ ũndũ wa gũconoka, tũgakĩrega gũthiaga na mĩthiĩre ya wara, kana tũgathombocania uge wa Ngai na maheni. Ĩndĩ nĩ kwĩgathithia twĩgathithagia kũrĩ ngoro ya mũndũ o mũndũ mbere-inĩ ya Ngai, nĩ ũrĩa tũmenyithanagia ũhoro wa ma hatarĩ hitho. Na rĩrĩ, ona ũhoro witũ ũrĩa tũhunjagia ũngĩkorwo wĩ mũhumbĩre-rĩ, ũhumbĩirwo o andũ arĩa mekũũra, nĩo arĩa matetĩkĩtie, arĩa matumumarĩtio meciria mao nĩ ngai ĩrĩa ya gũkũ thĩ, nĩgetha ũtheri wa ũhoro ũrĩa mwega wa riri wa Kristo, owe ũrĩa ũrĩ mũheanĩri, katũcokere hau kuma mũhari wa 4, nĩo arĩa matetĩkĩtie, arĩa matumumarĩtio meciria mao nĩ ngai ĩrĩa ya gũkũ thĩ, nĩgetha ũtheri wa ũhoro ũrĩa mwega wa riri wa Kristo, owe ũrĩa ũrĩ mũhianĩre wa Ngai ndũkae kũmarĩra. Nĩgũkorwo ti ũhoro witũ ithuene tũhunjagia, no nĩ ũhoro wa Kristo Jesu, atĩ nĩwe Mwathani, na atĩ ithuĩ tũrĩ ngombo cianyu nĩ ũndũ wa Jesu. Tondũ Ngai ũrĩa woigire atĩ ũtheri nĩ ware umĩte nduma-inĩ, nĩwe warire ngoro-inĩ citũ, nĩgetha tuonanagie ũtheri wa kũmenyithania andũ riri wa Ngai, o riri ũcio wonekete ũthiũ-inĩ wa Jesu Kristo. Hau nĩho tũgũkinya ithomo ritũ. Mwathani arathime mathoma maitũ. Amen. Tũkũrũgama na igũrũ tũgoce Ngai na rwĩmbo 323 iria njerũ na 257 nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. 323 257 ũtheri wa karĩma-inĩ. Ũtheri wa karĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ, rũrĩrĩ rũrĩkĩte kũrĩa kũruru wega, na ũtheri ũcio naguo ũiyũire ngoro ya
gucokeria ngatho mwathani ni undu wa mahinda maya merehuko uria tutonyirie thiini wa gikaro giki kuma rucini na ihinda riri mwathani ni ukwenda kwaria na ngoro citu tukumire roho muru uria ukaga gutucokia cikaro iria tumire tukonaga maundu marahitana kuo na kiugo giaku kimwe gigatuhituka o ta mai megutherera tukumire ona meciria magwiciria maundu maria maturigicaga muturire-ini uyu nigetha kiugo giaku mwathani ugitwariria no theri ucio warehire thiini wa bururi uyu na thiini wa giikaro giki gituike gia gututeithia ngoro-ini citu na meciria-ini maitu aria na ngoro citu mwathani mahinda maya watuhe nigetha tukiuma giikaro giki mwathani tuthie tugicuranagia uhoro wa ndeto ciaku imuoyo icio watureheire thiini wa githunguri giki gia Kambui na tondu watwira ati ona mahinda macio matene roho waku no acuhiriire reke mwathani acuhirire ngoro-ini citu tutige kuona mwaria na mahitia make na mathina make no tukuone wi mutharaba-ini ni undu wa mehia maitu niwe twerekereria mwathani na itui ni ugutwika wega o ritwa-ini ria Jesu Kristo ariwe mwathani ona muhonokia wa ngoro citu. Amen. Happy New Year. Happy New Year. Mwathani arogocwo amwe no tukorwo tuonanite ihinda riri ria mwaka uyu na angi no tukorwo tutonanite ni undu wa itumi itiganite cia maundu maria tuturanagia namo no ngukigoca mwathani ni undu ihinda riri ria mweri uyu ndugithirite kwoguo mwaka ukirio kiambiriria-ini na no tugukigoca mwathani ni uria mwathani akoretwo arehanite na ithui o mundu na rita riake tondu maundu maria ni ingigocera mwathani mahota gukorwo we ti mungigocera mwathani no riri thiini wa hau mwathani aturehete no tumuonete na njira ciake na tukaigua ati no tukwenda kugoca mwathani tondu ni utugi wake utukinyitie hau ndire mugeni guku na ninde gukenagira muno guku mwathani aheire nigetha jikarage kuo na nigetha mwathani aragie na ngoro yakwa mahinda maria mothe ndoka thiini wa kirima giki njitagwo Ruthi wa Njiro wa Gitau guku ndikuo mwathani aheire miaka miingi mithirangu na ndanona hinya wa Ngai ona uteithio wa mwathani giikaro giki gia Kambui no kio tugokaga ona riria twari anini na tuokaga kio na maundu mega maria mwathani endaga kwaria na ithuĩ hindi ĩyo mahinda macio monyinyi akorwo ni semina tuokaga guku Kambui akorwo ni ungano tuokaga guku Kambui ona tugithiaga kuria kungi na kwoguo giikaro giki gia Kambui aria turi hau kaberavere kana aria tugiciaritwo guku ni tukumenya ati ni giikaro kia bata muno na nindirecuranagia no korwo kuri andu a kuraya meriragiria guka Kambui makuone mamenye kihumo kia uhoro wa Ngai kuu kioimire kana kuu uhoro wa Ngai wambire guka mende kuona guku na rimwe ni twirigite gwitwo handu elders hamwe na spouses yao na mundu uria wahunjirie agituria atiriri inyue ni inyue Kambui tondu Kambui no ngakiri nyumba ĩno Kambui no ngakiri githaka giki mwathani aheanite Kambui niki Kambui niwe nanie tondu ni ithuĩ mwathani arehire guku Kambui ngikigua ati kuri andu meriragiria kuona Kambui kuona andu a Kambui tondu no kuigua maiguaga ngumo toria tuiguaga tumutumu tukaigua cogoria no anga amwe tukiri twathie kuo kwoguo ni wega kumenya ati Kambui ni andu a bata muno we o hamwe nanie tondu nikuo mwathani aturehire na no ngukigoca mwathani ni undu wa miaka iyo ahete ya guikara guku Kambui na makiria ndi mugima meciria makwa memega ngaigua ati uhoro ucio ni uhoro wa kungenia na ni uhoro wa kugocerwo mwathani
na nindikionete hinya wa Ngai na ngaigua ati ni Ngai mwihokeku iguru ria maundu maria mothe Mwathani akoretwo akinduga namo. Mwathani ahonokirie ndi muiritu wa cukuru na tiguo ndamenyete uhoro wa Ngai tondu nie ndareretwo ni maitu na uhoro ucio wa Ngai tugathomaga ibuku ria Ngai o hwaini na ndungiagicungire tondu no muhaka uri urio ciugo iria cia guteithia na thiini wa sako ya ciana ithano na maitu ndwari uhoro munini tondu o mundu ni aheagwo muthenya wake na uhoro ucio ugithii ugitukuragia na ugiturutaga ati kuigua kiugo kia Ngai wari uhoro wa bata muno. Tutiekaga uguo rucini no nie ni menyaga nake muciari wakwa kana maitu ni arutaga thogora munene muno wa gutuhoera ithuĩ ciana ciake tukiumagara tugithie cukuru na tugitungata mawĩra maria twatungataga. Na ũhoro ũcio ngaigua atĩ nĩ wĩra wa mũciari wothe kũmenyaga atĩ nĩwe ũkuĩte mũciĩ wake na njĩra ya kũhoera ciana icio na njĩra ya kũmonia njĩra. Ndaneneha ngĩkĩigua atĩ rĩu ndirĩ rungu rwa aciari, ndĩ rungu rwa maũndũ marĩa ona niĩ ingĩrirĩria gwĩka. No Mwathani ndarekire thiĩ haraihu na ũndũ wa gwĩciria maũndũ marĩa ingĩenda gwĩka itegwĩtigĩra mũciari ona itegwĩtigĩra aciari arĩa angĩ twagĩtũranagia nao, tondũ thĩinĩ wa kanitha to mũciari to ũrĩa ũgũciarĩte, gũkĩrĩ na aciari a kĩroho na aciari arĩa magĩtũtungataga ona thĩinĩ wa kanitha. No nĩ ngũgoca Mwathani tondu o njũkĩte thĩinĩ wa ũngano gũkũ Kambũi na njĩra ya kũringĩrĩrio na njĩra ya gwathwo, Mwathani akĩaria naniĩ atĩ niĩ nĩ niĩ mũrĩithi ũrĩa mwega, na mũrĩithi ũrĩa mwega nĩ atigaga nĩ arũmbũyagia ng'ondu ciake mahinda me mothe kũrĩ ũgwati kana gũtarĩ. Na ngĩkĩmenya atĩ mũciari wakwa nĩwe ndetigĩrĩte no ndietĩkĩrĩte gũkorwo ngĩrĩithio nĩ mũrĩithi ũcio mwega. Thĩinĩ wa gĩikaro kĩu Mwathani atũhete kwarĩ na maũndũ marĩa ndaiguaga ta maratũhinyĩrĩria, no nĩ ngũgoca Mwathani tondũ rĩrĩa Mwathani amenyithirie atĩ niĩ nĩ niĩ endaga kũrĩithia thĩinĩ wa gĩikaro kĩu Mwathani atũhete, Mwathani akĩndirikania atĩ onamo maũndũ ma wara onamo maũndũ ma maheni marĩa ndakũrĩte namo na ngĩbundithia ndĩ cukuru, Mwathani akĩndirikania atĩ itangĩtĩkĩra kũrekerwo nĩ Mwathani atĩ tũtingĩhota gũtwarana hamwe nake. Anatuĩka ũteithio wakwa na ngĩtĩkĩra ona kũrerwo nĩ arĩ na arĩ ithe witũ, tondũ niĩ ndagĩkorire mũciari wakwa wa ngwatanĩro, koguo ndagĩtonyire thĩinĩ wa gĩikaro kĩu na gwitũ kwahoyagwo mũthenya wa gatano rũcinĩ rwa tene. Tukiuma ũguo cukuru tũgĩthiĩ cukuru thaa ĩmwe, kwarĩ nao arĩa maingagĩra magĩũka mahoya. Na ũhoro ũcio ona rĩu no ũndutaga atĩ ũhoro wa andũ a Ngai kũhoya kana gũcokanĩrĩra nĩ ũhoro wĩ bata mũno, ona korwo rĩu tũkĩrigicagwo no maũndũ marĩa magĩrĩire. No nĩ ngũgoca Mwathani nĩ ũndũ athire akĩnderaga na akĩndutaga gũikara tondũ wendo wa Mwathani ũtariĩ. Onaguo gũkĩrĩkia cukuru na gũcoka gũthiĩ college rĩrĩa Mwathani aheire, njokaga kuona ũhotani wa Mwathani ũrĩa athire akĩhotanagĩra na kũrĩa ndacokagia nduma tondũ Mwathani nĩ ekĩrĩte ũtheri thĩinĩ wakwa, ngĩthiĩ ngĩmũkayagĩra na akĩndeithia. Ona kuo gũgĩũka Kambũi-rĩ niĩ nyonaga no Mwathani, tondũ ona waciari arĩa ndakorire magĩtuĩka gĩtugĩ kĩrũmu thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Ndeciragia ũirĩtu nĩguo warĩ na mathĩna maingĩ, ndiakĩmenyaga onaguo ũtumia ũrĩa challenges iria ingĩkoragwo kuo. No Jesũ nĩ mwega, anahotanĩra o rĩrĩa ndanamenya mehia makwa na ngaikara ngĩmenyaga wendo wa Mwathani thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ. Na no ngũgoca Mwathani tondũ ciugo ciugaga atĩ mũkahotana na ũndũ wa ũira wa tũnua twanyu. Koguo ũira ũcio ndaheana angĩkorwo no ũwĩkĩre nganja na njĩra ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ, nĩ wega kũmenya atĩ
onake mwathani no egwikira nganja thiini wa uhoro ucio no angiko thiini wa uira ucio ndanaheana kana uria heanaga na wagwita mwathani andeithie tondu no wonaga ngoro yakwa thiini no wonaga ngoro yaku thiini ewe nakorwo ndaheana uira uria utari thiini wakwa ri mwathani twakionaga na ndakeha gutuika ati ona mo maundu macio ndaria matingĩtuĩka makũgocithia mwathani no nĩ ngũgoca mwathani tondu anatuĩka wa gũikara ngĩcokagĩra na akĩndeithagia gũikara ta ũrĩa wendo wa mwathani ũtariĩ na hau anginyĩtie nĩ nyonete hinya wake na ngona ũhotani wake. Ũmũthĩ ngwendaga twĩcirie ũhoro wa ciugo kana kiugo kĩa ũtheri na nĩkĩo tũina rwĩmbo rũu rwa ũtheri na kibuku kia mbere gikuga atiriri utheri wa karima-ini uyurite thi yothe miruri imurikite kuria kururu wega na utheri ucio noguo uyuire ngoro yaku na noguo uyuire ngoro yakwa tondu mwathani e thiini wa miruri ya riua. Ngwenda twicirie uhoro wa utheri na ihinda riu ria mwaka ugiuka guthira kana ihinda ria mwaka muthiru tukoretwo twi maundu maratucokia nduma-ini na tukoretwo moritu ma mithemba mingi o mundu na rita riake na tukoretwo ona turitwo ni hinya na nginya ona tukeyuria atiriri kae mwathani nduma ino igagithira ri ona tugakorwo tugicurania atiriri hihi ithue na ithue wendire tukorererwo ni uhoro uyu mahinda-ini ta maya aria mena ciana cukuru magakorwo mena uritu munene muno tondu ihinda ria kura ria mwaka mugima uhoro ucio ti uhoro munini aria makoretwo nao me mawira amwe makavutwo kana maga kuvutwo wira ugathira na uhoro ucio ugatuika uhoro muritu muno tondu wina responsibilities iria mwathani akuhete na ni arenda mwathani ni arenda citungate amwe magakorwo mari uritu-ini ona wa kurwara na mwathani akaga kumahonia maundu macio mathiite maturituheire na tukona ta tucokete o nduma-ini ndumanu no riri ni wega kumenya ati utheri ucio mwathani aririe thiini wa ngoro yaku na akiwaria thiini wa ngoro yakwa ti utheri wa gutumaga utuike wa kuhotwo ni nduma o maundu maria ungigerera thiini wamo o maundu maria nie ingigerera thiini wamo ni wega kumenya ati utheri ni kindu kia bata muno. He mahinda rimwe ndicuranagia riria mwaka urathira na ngona ni gukoragwo na changes nyingi muno ciana ikaruga kirathi kiu kingi akorwo ni aria mena ngari makeruhia licenses ciao akorwo ni uhoro wa aria maraheo twana magatwara twana cukuru thiini wa baby class kana haria mwana ucio akiri ona thiini wa maundu macio mothe ri mundu agakura handu hangi ti gukura kimwire ona kimwire no kiaga gwiciana no na hari mundu akoima miaka ya 40 agathie mwaka ungi na rimwe ni ndirecuranagia oro wa senior citizenship uria mundu atuikaga ati riu ni ima miaka-ini ya gutiga wira na atuika wa guikaraga mucii ni undu wa kugia na miaka iyo ona no ndicuranagia uria mundu athiaga agikuraga nginya akaga kugia mbui na uhoro ucio ugathinia andu amwe muno ni undu wa kugia mbui o uria miaka irathie o uria mwaka wathira ucio ungi uroka na ni wega gwitikagira uhoro ucio ati Ngai ombire mundu athiage na muthiire wa muthemba ucio akorwo ni hari urarugaga akorwo ni hari uramacaga ukaigua riu ndurahota ni undu miaka no ithiite igithiraga no riri maundu-ini macio mothe ri no tutuike ati handu ha kugia no ingi ni maundu macio maratuma uhoro wa nduma uthie ukionekaga ngoro-ini citu kana meciria-ini maitu kurwaga gutuika uguo gutuike utheri ucio waingirire thiini witu
nĩ ũgũtũũra ũiyũrĩte thĩinĩ wa ngoro citũ, ũkamũrĩkagĩra arĩa tũtũũranagia nao, tondũ kũrĩ andũ a bata na andũ mekiene na andũ mangĩheana ũhoro waku na andũ mangĩheana ũhoro wakwa na andũ mangĩheana ũtheri ũrĩa wĩ thĩinĩ waku na andũ mangĩheana ndume ĩrĩa ĩngĩkorwo thĩinĩ wakwa, nĩ acio tũtũũranagia nao, arĩ mũthuri waku, arĩ mũtumia waku, arĩ ciana ciaku, arĩ neighbor aku, ona arĩa mũtungataga wĩra wa Ngai kana mũgatungata mawĩra marĩa mangĩ nao. Acio nĩo mamenyaga rĩrĩa ũtheri wĩnaguo thĩinĩ waku na rĩrĩa nduma ĩthiĩte ĩgĩcokaga. Thĩinĩ wa mbuku ĩyo tũthomire ya kĩambĩrĩria rĩ, tũiguire Ngai ũrĩa arutire wĩra mũthenya wa mbere, na ibuku rĩa Ngai rĩatũririkania atĩ thĩ yahanaga ũguo na atĩ thĩ yaiyũirwo nĩ nduma. Na rĩrĩa tũngĩciria ũhoro wa nduma, no twĩcirie rĩrĩa gũkoragwo kũrĩ ũtukũ. Rĩrĩa kũrĩ nduma kwĩ guoya mũno. In actual fact, ona nyonaga kĩrĩa gĩatũmire andũ arĩa ogĩ make nyũmba na magĩkĩra indo cia gwĩteithia kũu nyũmba, githĩ ti getha meherere nduma? Ĩni. No rĩrĩa ũtheri woka, mũndũ athiaga kũraya na gũkuhĩ, tũkaringĩrĩra tũmĩrĩmo tũrĩa mũndũ aringagĩrĩra ga gwaku nĩ ũkoĩ, na ndũrĩ hingo ũngĩigua guoya kana ũmakio nĩ ũhoro ũcio, tondũ nĩ kũrĩ na ũtheri. No rĩrĩa kũngĩgĩa nduma, ũkaigua nĩ ũkũigua guoya na ndũrĩ comfortable, ona njeo yaku ĩtũũraga. Rĩrĩa ũngĩkĩhana nĩ kwagĩa nduma na wĩ haraihu na mũciĩ, mahinda macio mararĩ maritũ mũno, tondũ no ũgĩkore atĩ ndũrĩ hakuhĩ na mũciĩ na nĩ ũgĩcereirwo nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ kana kĩrĩa kĩngĩ. Nĩ ndirikanaga rĩmwe mahinda macio gũtirakĩrĩ na nduthi na taxi, mahinda ndaikũrũkĩrĩire gwitũ kwĩ nduma na gũtiarĩ na njĩra ĩngĩ, tondũ na gũtiakĩrĩ thimũ atĩ nĩ ngũgĩta njiyĩrwo kana ndĩgĩthaganwo, na nĩ wekora wĩ kwa maiko. Rĩu nĩ ũgĩte Ngai waku akumagarie na gũtware, na kwanahoteka ũguo ona wana gwĩkora wĩ thĩinĩ wa ũtumanu ũhana ũguo. Na rĩrĩa ndakiumire matatũ ngĩra Mwathani rĩu gũkũ, rĩu no mũhaka ndĩinũka, gũtirĩ njĩra ĩngĩ, no mũhaka nyinũke, tondũ na korwo ndagĩthaganwo rĩ ngũkĩra ũrĩa ũngĩthagana rĩha na kĩrĩ thimũ, ti hĩndĩ ĩrĩa kũrakĩrĩ thimũ. Ona korwo ndangĩcaria ũteithio rĩ ingĩcaria na njĩra ĩrĩkũ? No Mwathani akĩhe ũteithio na njĩra ĩngĩ. Ngĩthiĩ haitha wa Kangi ngĩmwĩra rĩu rĩ niĩ nĩ ngũringa kũrĩa gwitũ, na rĩu gũkũ rĩ gũtirĩ na njĩra ĩngĩ. Ithe wa Kangi ndarĩire marĩngũ arĩa makĩmũĩ no wa hau haitũ, no tocioire akĩnjĩra ũka ngũtware, agĩkĩndutia kuma hau kwa maiko tũkĩringa nake nginya mũciĩ. Na ũhoro ũcio ngĩona wĩ wa mwanya mũno, tondũ ndamũtigithirie mawĩra make marĩa arutaga nĩgetha ningie, na ndoimĩte kũrĩa Nazareth na gũgĩtuka njĩra-inĩ, koguo gũtiarĩ njĩra ĩngĩ ingĩahotire kũinũka. Ngwendaga kuuga atĩ ũrĩa nduma yũkaga na gũkagĩa guoya, we ũkagĩa guoya na niĩ ngagĩa guoya, na mahinda mangĩ kwanoneka ũguo, na Mwathani agatũma ũteithio wake na njĩra itiganĩte. No kĩũria kĩrĩa Mwathani angĩenda gũtũũria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩrĩrĩ, atĩ ũtheri nĩ warire ũkĩeheria nduma, na hĩndĩ ĩyo ciugo ikuuga atĩrĩrĩ, Ngai agĩthondeka mũthenya na agĩthondeka ũtukũ. Mũthenya akĩũhe mathaa maguo, onaguo ũtukũ akĩũhe mathaa maguo, na akĩona ũhoro ũcio nĩ wagĩrĩire. Ciugo ciatũririkania atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩyo kwarĩ o nduma, naguo Roho wa Ngai wacuhĩrĩire maĩ-inĩ. Koguo thĩ ĩno hĩndĩ ĩyo ndiarĩ na ũndũ ũngĩ tiga ũhoro wa nduma na ũhoro wa maĩ, na hihi kũrĩa gwakĩrĩ thĩ nyũmũ.
no gutiarĩ na kĩndũ kĩngĩ yaikarĩte o ũguo, no Ngai akĩona nĩ wega kũgĩe na ũtheri na kũgĩe na nduma. Rĩu harĩa Mwathani atũkinyĩtie nĩ ũhoro wa kũmenya atĩ Mwathani nĩ atũrutire nduma-inĩ agĩtũrehe ũtheri-inĩ. Na rĩrĩa tũkoretwo tũgĩcũrania ona ihinda rĩu rĩa gũciarwo kwa Jesũ, na nĩcio ciugo iria tũthomire thĩinĩ wa Isaya, ũrĩa Mwathani arutire wĩra mũnene wa gũtũruta nduma-inĩ na agĩtũrehe ũtheri-inĩ, na nĩkĩo ona gakenge gaka gakĩaragia ũhoro wako, tondũ tũthomire thĩinĩ wa Isaya 2 ikuga atĩrĩ, andũ arĩa matũire mageragĩra nduma-inĩ nĩ monete ũtheri mũnene, ona arĩa matũraga bũrũri wĩ nduma ya gĩkuũ nĩ marĩirwo nĩ ũtheri. Koguo ũtheri nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Tũrũthiaga na ũtheri na ndũrĩ hingo ũgatuĩka wa kũhĩtia. No nĩ maũndũ marĩkũ thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ matũmaga tũcokwo nĩ nduma? Tondũ ti-itherũ ũtheri nĩ wokire. Ũkĩeheria itũũra rĩrĩ guoya, tũiguaga rĩarĩ itũũra rĩa gũikagio andũ arĩa akuũ. Na ihinda rĩgĩkinya, Roho wa Ngai agĩcuhĩrĩra itũũra rĩrĩ rĩa Kambũi kana kĩrĩma gĩkĩ gĩa Kambũi. Na nokĩo wee wĩharagĩria, na nokĩo wee wonaga atĩ mũthenya wa kiumia ndũngĩtinda gwaku, na nokĩo wee nĩ ũndũ nĩ wehereirio ũhoro wa nduma wĩriragĩria, no keharĩrĩria, no kaigua atĩ ti mawĩra ũngĩaga kũruta gwaku ona korwo no nyũmba yaku, no ũrute mawĩra maingĩ mũno, no nĩ ũmenyaga wĩra wa Ngai ũrĩa arutire thĩinĩ waku, akĩeheria ũhoro wa nduma akĩrehe ũhoro wa ũtheri. Na nĩkĩo Mwathani atũrehire thĩinĩ wa ũtheri nĩgetha tũtũũrie ũtheri ũcio. Na ũtheri ũcio wĩ bata mũno thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku ona thĩinĩ wa mũtũũrĩre wakwa. Na nĩkĩo rĩrĩa tũngĩaga gũthiĩ na ũtheri tũgathiaga na nduma-rĩ, hena hathara ĩtahana hathara. Tondũ rĩrĩ, arĩa magũcũthĩrĩirie makĩenda mamũrĩkĩre magakora no nduma. Rĩrĩa thitima ciora, ũndũ Mwathani arokĩgocwo tondũ ithuĩ nĩ agĩtũrathimĩte na thitima. Rĩrĩa cianora tondũ itikiugaga nĩ ikũra no kũra ciũraga. Nduma ĩyo ĩkoragwo ĩtumanĩte mũno mahinda macio ma gĩikaro kĩu tũrĩ. No rĩrĩ, githĩ to kamũguĩ kanini ga kĩbiriti keheragia nduma ĩyo yothe? Ĩni, na ũkũhĩngagwo-rĩ, ũgatiga gũtuĩka wa kũhĩngwo. Tondũ ona angĩkorwo no gĩikaro gĩaku kĩrĩa ũĩ, ndũngĩthiĩ starehe rĩrĩa kwĩ nduma ta ũrĩa ũngĩthiĩ rĩrĩa kũrĩ ũtheri. Ndĩrecũranagia atĩrĩrĩ, rĩrĩa Mwathani akoretwo akĩaria na niĩ ciugo ici, hihi-rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ macokaga thĩinĩ wa ngoro citũ mahana nduma? Na Mwathani akĩndirikania onaho kabuku twathomaga mahinda ma tene, Ngoro ya Kamau. Nĩ igana magathomete, ndigagĩkorwo no niĩ ndathomete. Yes, wathome hau. Ngoro ya Kamau koguo nĩ ya tene, generation ĩno ĩkuo ndĩũĩ ũhoro wa ngoro ya Kamau. No ngoro ya Kamau yonanagia ũrĩa yahanaga mbere. Yarĩ na indo ta nyoka. Nĩkĩ kĩngĩ yatoma ũngĩririkana? Yarĩ na kĩndũ ta kĩmbu. Yarĩ nĩ ndaigua nĩ guoko mũtanoya kũrĩ angĩ mathomete ũhoro wa ngoro ya Kamau, nĩ moko mũtanoya. Na no wega kũmenya atĩ hĩndĩ ĩyo Mwathani atũhete kabuku kau ka ngoro ya Kamau, yarĩ na indo icio ciothe, no ciarutũrũrirwo nĩkĩ? Ine ciarutũrũrirwo nĩ ũtheri wa Jesũ. No indo icio nĩ ciathire kũraya? Thĩinĩ wa ngoro ya Kamau nĩ ciathire kũraya? Itiathire kũraya, ciaikarire hau hakuhĩ mũno. No ũtheri ũkĩara thĩinĩ wa ngoro ya Kamau na ĩkĩhota kweheria maũndũ macio mothe, maũndũ macio aciũra, maũndũ macio anyoka, maũndũ macio mataiguaine na wega wa Ngai ĩkĩeheria.
no rĩrĩ itiathire kũraya. Na rĩu rĩrĩa Mwathani ndirikanagia maũndũ macio rĩ, ta rekei tũigue maũndũ marĩa matũmaga ngoro ya Kamau kana ngoro ya nyina wa Daudi kana ngoro yaku ĩcokwo nĩ maũndũ ma nduma. Thĩinĩ wa 2 Corinthians ĩkuga atĩrĩrĩ, ĩyo tũthomire 4, ĩkuga basi ya kerĩ, kũrega nĩ tũregete kũgĩa na maũndũ marĩa mũndũ ehithaga. Mũndũ ehithaga. Rĩrĩa ũkaigua ona gwaku mũciĩ nĩ wehitha nĩ ũndũ wa ũndũ, ũmenye nĩ ndumereka atĩa. Rĩrĩa ũkaigua atĩ mbeca iria ndĩnacio ndingĩenda mũthuri wakwa amenye, nĩ wacihitha na waciga kando, ũmenye nĩ ndumereka atĩa. Rĩrĩa ũkaigua thĩinĩ wa mũtũrĩre waku atĩ kwĩ maũndũ ũtangĩenda ng'ani amenye, kwĩ maũndũ ũtangĩenda nĩ ũndũ nĩ ũmehithĩire, hĩndĩ ĩyo nĩguo maũndũ ma nduma macokaga. Ta reke tũigue kaũndũ kangĩ. Mũndũ ahithaga nĩ ũndũ wa gũconoka, tũgakĩrega gũthiaga na tũgagĩthiaga na mĩthiĩre ya wara. Wahota gwĩciria kana twehete gwĩciria maũndũ marĩa matũmaga ndume coke nĩ marĩa wonaga na kũu bara. Mũthenya wa mweri ĩmwe rĩ, twarĩirio ciugo cia mwanya mũno gũkũ na tũtiarĩ aingĩ, atĩ mwanake ũcio ũmwe worĩte rĩ, twamuonaga orĩte na njĩra ya gũthiĩ kũnyua njohi, na njĩra ya gũthiĩ gwĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire, atumia agĩitanga indo ciake. Noguo nĩguo Mwathani aririe na ithuĩ. No ũyũ watũrĩte gwa ithe rĩ, ũyũ watũrĩte mũciĩ na ithe rĩ, ũcio tũtionaga torĩte, tondũ maũndũ marĩa ekaga maũndũ marĩa hihi ithe angĩakenirio nĩmo. Na Mwathani agĩtũririkania atĩ twahota gũkorwo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai no nĩ tũrĩte, tondũ ũhinga na kwaga wendo. Ũguo noguo Mwathani eririe arĩa twarĩ gũkũ, kwaga wendo no hinga na kwaga kwĩnyihia, maũndũ macio macokaga na njĩra hũthũ mũno. Mũthenya wa mweri 3 twathomete kũrĩa Gathũgũ nĩ ũndũ wa gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa mwaka ũcio maũndũ matũritũhĩire na Mwathani agĩtũhotanĩra. Na Mwathani atwĩrire atĩrĩrĩ, atĩ Jebezu ahoire araramĩrio mĩhaka, na noguo ona ithuĩ Mwathani akoretwo tũkĩhoya tũninĩre mũrimũ ũyũ, na nĩ wega niĩ ndirĩ na ũru noguo, tũninĩre mathĩna maya, maũndũ maingĩ tũthiĩte tũkĩhoyaga. Na no wega onawe kĩambĩrĩria kĩa mwaka kwĩ maũndũ marĩa wahoire, no Mwathani atũririkanirie atĩrĩrĩ, tũhoyage maũndũ marĩa matarĩ ma gũthira. Irathimo iria itarĩ cia gũthira tiga iria tuonaga na maitho ma mũndũ, na maũndũ maya macokagia mũndũ wa Ngai nduma. Nĩ maũndũ marĩa matonekaga na kĩ? Na maitho ma mũndũ, no nĩ macokaga na njĩra ya mwanya mũno, tondũ twakĩheo ũhoro wa wara. Wara ũngĩkorwo wĩ naguo rĩ, ingĩhota kũmenya na ihenya atĩa tiga rĩrĩa hihi ũhoro ũcio rĩmĩra. Ingĩkorwo ndĩ na wara rĩ, wa gũkũhenereria rĩ, kana wa gũtũma njoe indo ciaku na wara rĩ, ingĩhiũha kũmenya atĩa no githĩ ndwathugundire ũhoro ũcio na ngokĩre wa mũthenya ũcio. Koguo Mwathani agĩtũririkania tũheagwo kana tũhoyage indo iria itarĩ cia kũbutha na indo iria itarĩ cia gũthira, na indo icio nĩ igũtũteithia mũtũrĩre-inĩ ũyũ ona thĩinĩ wa mwaka ũyũ wothe. Na ngĩigua ũhoro ũcio nĩ wandeithia mũno, tondũ ithuĩ twendaga good health, tũkenda indo iria cionekaga, no Mwathani atwĩrire tũhoyage indo icio itonekaga, tondũ icio itonekaga thĩinĩ wa ngoro citũ nĩcio itũmaga ona iria cionekaga cionania atĩ mũtwaranĩte hamwe na Ngai. Ciugo igakiuga atĩrĩrĩ, tũtigage gũthiĩ na mĩthiĩre ya wara kana tũgethobocania. Ũndũ ũrĩa wa mwanya nĩ ũcio, kana gwĩthobocania uge wa Ngai na maheni. Rĩu macio nĩmo maũndũ marĩa matũmaga we ngoro yaku na niĩ ngoro yakwa ĩcokwo nĩ maũndũ ma nduma. Ona harĩa tuonekaga
gatuthiaga na ũtheri ona harĩa ndonekaga thiaga na ũtheri nĩ ũndũ wa gĩthomboco kĩu nĩ ũndũ wa wara maũndũ macio magatũma ũhoro wa nduma kahora thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa na ũhoro wa ũtheri ũrĩa Mwathani ekĩrĩire thĩinĩ witũ ũkahana nĩ ũgũthira naguo ũhoro ũcio rĩ ũgakĩrehe hathara nene mũno tondũ niĩ ngũĩ wĩ mũndũ wa ũtheri wa ũnjũĩ ndĩ mũndũ wa ũtheri tondũ nĩguo njaragia na nĩguo njugaga no maũndũ macio mathiĩte magĩcokaga na magĩtwĩkagĩra heho na magĩtũmaga wega wa Ngai wage ona ũhoro ũkoniĩ gũtungata wĩra wa Ngai ona kũruta gĩcunjĩ gitũ nĩgetha tũtungate wĩra wa Ngai ũhoro ũcio ũgathiĩ ũkĩnyihaga nĩ ũndũ niĩ ndĩna wara ndĩna ũhoro wa gũthombocania maũndũ na ũndũ wa maheni maũndũ manini o ngoro ĩrĩa ya Kamau mini nyamũ ĩno gwĩtwo nyoka ĩteherire kũraihu ĩgathiĩ ĩgĩcokaga na njĩra hũthũ na njĩra ĩtekũmenyeka atĩ nĩ ĩracoka no ndũngĩrigwo tondũ ndũngĩhenia ona niĩ ndingĩhenia nĩngũmenya maũndũ macio magĩcoka mawara no ndĩramenya naguo ũhoro wa nduma ũgathiĩ ũkĩonekaga Mwathani agotũteithia thĩinĩ wa mwaka ũyũ mwerũ tũtige maũndũ ma nduma tũthiĩ na maũndũ ma ũtheri tondũ ũhoro ũcio nĩ ũgũtuĩka ũteithio kũrĩ ithuĩ na ũtuĩke ũteithio gwĩ kanitha wa Ngai na ũtuĩke ũteithio kũrĩa tũikaraga na ũtuĩke ũteithio ona kũrĩ matũũra marĩa Mwathani atũhete hĩndĩ ĩmwe mũndũ nĩ akire nyũmba na nĩ rũgano rũĩyo no nĩ ngwenda kũrwaria agĩaka nyũmba thaka mũno mahinda mamwe ma tene tũtanoka nyũmba iria rĩu tũrĩ we nĩ ũĩ nyũmba ĩrĩa waikaraga ona niĩ no njũĩ nyũmba ĩrĩa ndaikaraga ona no njũĩ nyũmba ĩrĩa ndahikĩire gũkũ tiga rĩu kũrĩa ndarĩ kũrĩa ndahikĩire no ndĩramĩona inake ũbatiĩ ona ĩratharirio mũthenya ũngĩ no nĩ yagĩkĩtwo wega tondũ mũhiki nĩ aragĩũka ĩkahakwo rĩũmba wega ĩgathakara na nja na thĩinĩ tondũ mũhiki ndũĩ agĩgĩũka no mũhaka mũhiki agĩthondekererwo no ĩyo nĩyo ndambire kũrara mũthenya wa mbere ndĩrenda kuga mũndũ agĩaka kanyũmba kega mũno na nĩ ũndũ wa karĩa atũrĩte rĩ atũrĩte nyũmba twatũraga tene atĩ no yo nyũmba ya metha-inĩ na no yo ya gũkoma na no yo riko kana hihi mũticikoreire nĩ gwitũ kwarĩ ũguo nĩ wega Mwathani agocwo rĩu mũro wa riko na rũthingo rwacuraga rũkahana o mbiro na maũndũ marĩa makĩrigicaga mũikarĩre wa nyũmba ĩyo na mũndũ ũcio agĩgĩaka kanyũmba kega mũno gathaka na akĩigua kanyũmba gaka ndirĩ kĩndũ ona kĩmwe cia icio ngũrũ ngũcokia thĩinĩ wa nyũmba ĩno yakwa njerũ ũrĩa agĩkire acioire ciothe icio ngũrũ agĩthiĩ agĩita kĩara kĩarĩ na hau hakuo geraga mũgũnda githĩ ndwakĩhona githĩ ndũkĩhunguragĩra handũ tondũ rĩu nĩ tũirigĩte wega mĩkora ĩ kaũndũ tũthomithagia nĩ wega kũiriga mũciĩ waku agĩtigaga gũtuĩka no kũhungura kwoguo mũndũ ũcio rĩrĩa agĩakire kanyũmba na akĩrigicĩria wega athire na hau kĩanda akĩiga indo icio kĩara-inĩ na agĩgĩtũra no hĩndĩ ĩmwe akĩambata rĩ akiuma mũgũnda rĩ akĩona mbica ĩyo ona yarĩ ya andũ mathomaga nao andũ matũranĩtie akiuga atĩrĩrĩ mbica ĩno ndakĩmĩteire nĩkĩ rĩu hiya matũraga kũ githĩ toguo tũranagia rĩu hiya matũraga kũ ta nĩrĩrorera mbica ciaku cia hĩndĩ ya ũirĩtu na hĩndĩ ya cukuru wĩrie atĩrĩrĩ rĩu hiya matũraga kũ ngoro yake ĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ ĩno rĩ ndĩngĩthũkia nyũmba yakwa ndakĩmĩte atĩa ĩyo agĩka atĩa agĩcokia na agĩikara ũguo na akĩona hau amĩiga nĩ hega agĩikaranga ningĩ akĩambata akĩona atĩrĩrĩ
ndageteire indo ciothe na gĩkĩ kĩngiuma kĩega gĩtangari njĩkĩigage hau nja kĩu no gĩgwĩthũkia nyũmba na gĩtigũtonya thĩinĩ akĩambata na kĩ na gĩtangari kĩrĩa kĩngĩ nĩgetha ehurage harĩa nja gũgĩthiĩ ũguo agĩcoka kũrora nyũmba yake ĩrĩa eheretie na agatua na ngoro yake atĩ ndekwenda indo icio ngũrũ-rĩ agĩcoka gũcikora ciothe nĩ ciacokete thĩinĩ wa nyũmba yake njerũ na ũhoro ũcio wakĩrĩ wa hathara nene tondũ akĩmakire na akĩigua atĩ tiguo warĩ wendo wake no nĩ atĩ ngoro yake ya kwaga gwĩcokera mĩario ĩrĩa arĩtie nĩ yatuĩkire ya gũtũma athiĩ agĩcokagia indo icio o kĩmwe gwa kĩmwe. Mwathani arotũteithia tondũ ti itherũ ũtheri ũrĩa warire ngoro yaku nĩyo yatũmire ũteanie maũndũ macio na ũkĩigua ndũrĩ na bata namo ona matirĩ kĩene no ihinda rĩa ũmũthĩ ndiũĩ ũrĩa Mwathani atũkorete kana tũthiĩte tũkĩgĩraga tũgĩcokagĩra kamwe gwa kamwe kanini o kanini nginya ũhoro ũcio ũgatuĩka atĩ ũtheri ũrĩa warĩ thĩinĩ witũ nĩ ũthiĩte ũgĩthiraga na gũgacoka nduma nayo nduma ĩyo ĩkarehe hathara. Mũini ũcio wa rwĩmbo namba 3 oigire atĩrĩrĩ ngũgũithia kĩeha tĩri-inĩ o ta nguo ndembũku ũhumbe gĩkeno gĩaku hotage gũgũbunya mũciĩ ũcio wa igũrũ ũwe ndaganjũke meciria magoro yakwa nĩ maũcũthĩrĩirie ũgeni twagĩria na njĩra nene tweherie nduma ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa ngoro citũ tũtuĩke andũ a ũtheri. Ihinda rĩrĩ nĩrĩo tũheaga mũndũ ũrĩa ũtamenyanĩte na Mwathani ũrĩa ũkwenda kũhe ngoro yake nĩgetha athiage na ũtheri he Mwathani nĩ ihinda rĩake. Nĩokorwo hatirĩ tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo 304 iria njerũ na 236 iria ngũrũ. Twarĩkia tuge kĩrathimo na niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Bethi wa Mathu na Jesu nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. 304 236 Rogendoenero Parana namwa Jesu Owatine maigere Parana namwa Jesu
witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru cirikana ithuĩ na iko ciothe. Amen.